Roboto ina hatirire. Ndio nene Maria Mariho niko hindra tugori. Bate morito nene Maria Mariho. Abo ni mawili. Mwakikana muhoya. Ndio sura die. Anyway, eziri ate eziri. Ni ndokagira na ngiane na muno. Mauru nene Maria Mariho. Hi, yes. Right. How are you? Ora ribe mwega. Tuoka. Muthi ungi. Twatho gono gwira happy new year. Ngatirigo go kumegunda ini. Utirigo guo. Happy new month. Happy 2025. Good. Narikana. Happy 2025. Yes. Tondu ngithikora mundu new year February nyakarehe thina. Na bottom line ko happy. Yeah, sure. Wala ko ria new ni gwa happy. Ndeka ko happy ginya December. Babia na ngia yo. Okay. Ko this is a happy year. Right. Good. Happy 2025. Happy 2025. Yes. Right. Ngire mundu umwe mwega muno. Agacokeria Ngai ngatho tondu wega ucio ndu no we utukinyiriirie. Na riu ni tukagutambia. Na wega ucio na ndu ni magukundite. Muno. Very evident. No kama shamira. Muno makeria. Ejuite muno ngumo nene. Negwa. Ora Ngai arikia na 2024. Yes. Na ngiere twa shift. Na ona ndako tatuguhuje turugamite. No turugame. Ego taingira kara njuge turugamirita. Tuhuje turugamite. Uhoro tuigite. Twana ko guo nawe. We mundu mugeithie ni mundu gwitwo S Jones. S Jones. Na ni ngwenda ni ndakarite muno ni S Jones. Ndo kai. Ndirari gwake wira-ini. Na ndakoririe reception ri. Ndamarora ndamuri Jones no uri. Makandira makarigwa atiri kaurire. Dino ndakarite muno. Ndayogide mundu umwe murakaru muno. Thina wari ki? Kana matimu yo reception. Thina tibe. Ndio igite reception. To matimu. Ndio kuri gori. Ndio by the way we igite reception ji. Mamenya wai mahau witaga atia rita. Aigwa. Mamenya wai mahau witaga atia rita. Nikiro koma kwiritwo ria kuhasa. No matiwe wai mahau ni uriritwo ringi. Na kadiru no kahero no kore. Ngari kumuria ngiona matira hara reke tuthie andu acio ri ngerie ngienjerwo handu hange kona spa hare garden estate akinyuthi ikiona kabari nyendero kuri maramenya mwene turira we mwenyewe nyingi maundu macio ri ni makoo me common go kwaraga riwa mwathani witu Jesu Kristo ri haria ndori atiriri ati mugaga ndiyo omone oragia wa kazi yake muno nginya wa shirika ona kanithini muno thia kuria wa shirika mwathani agocwo tareke ngina atatu mekuja mugaga ndiyo ungimaga muno ona ciana ciaku ciuritie ni god ndiyo heka na kanitha ndiroririo uguo Sunday school itana mahoera ngeja mimi nasabwa ni nani ngeja wewe ni mtu wa kanisa nginya yujita mtu wa kanisa jita mtu wa kanisa na jita mtu nitakuria ora yatiriri mugua atia mugaga ndiyo na ndio hapa nimeambakire tigaru acio S Jones nginya arutwo amake mweta wa Elijah imagine mwathira na mwathani mugaga tena eta wa Elijah wanyina wako ngo eta wa Elijah aci angi eta wa Musa nginya Peter no amwirire Kristo muro wa Ngai akimwera ona we wamenya uguo tini ndakwirire ni roho waku guriiri koguo ni kuri kindu kingi tukoo turi na ndungi matimenyaga kuo ni mekumenya ukahora riu araje kahijia muhuriire na ndiye namba yaku rucio ndwa mbere ru ndio ndikona namba yaku nikita kuhuriire haya no wageithio ni mundu witurigina David tongoragia guku no uma wa mbere agicokwo ni S Jones Donna Terry Nyakanyaka Susan Ostegard Terry Nyakanyaka juu ile kore minite actually ona Terry Nyakanyaka Terry Nyaka na Susan Ostegard ona babaturagia mamia twiraga nu bado mo somali kugicagi muno nyukwa muraga ndiyo ni ngoria kanitha-ini gwakwa nyina meraga ndiyo abauri
muci tigana kanitha na ndikamũritwe raivu tondu ajeria na ndĩmorie separate matigakobanie huku japa na ukamoria nyina kamera kakamoria nyukwa amwiraga ndiu ikengwe kuyo nyukwa he ndimutheo kite December imwe mukoro twaruga cabaci kabati twari aca kwa mweri 25 nä rä akona kanyamå igå rå gakunya kahinga mä rango erä na wagonya å guo akahingå ra narä na ndå wa igå rå arä na ndå no nä arä gacabi gahingaga å guo karå kagonyagwo igå rå gå korwo atigaruga cabaci rä agä tigahinga na kä må theo karä agä korwo cabaci nä ihingä rä irio na nä thigå ya 25 amenya mä ndihingagä rä rio kå nä kå hä tä kinya kwa ngai nä athå kirie kabaci kaba gä thå kio tondå rä rä minyamå mwathani aroiga mwä rä wake nä minyamå ä yo rä atä mwä rä wakwa nä må gate rä minyamå nä eteteire atä cia gä tå gä tå kä tie kwenda minyamå ä yo må the rä u rä rä u hau nä atå ririe tä ngenyå kå ga ndä u rä u tårega twara må korwo å guo rä akarire kuä twe njå kwa ninde tokete nyå kwa na ngä mwä ta oro å guo nyå kwa nyohetwo kaundu karia gabuatire nä gakandä ko mabuku-inä ma andå ma tene kana matirä ri bå rå ri thengio andå må rä mä nä ndamuona gå kå kombe kie gå kå arä må thä nimepata live karibu sana thengio må no Monica må ndå gä two Tipsy 254 right on time yes na matå tä rä arä angä othe marona matarä gå kå nä matä okorwo menoka rä nä andå ega aya mä tä kä re gå cia ndeto ä no o rä a tåtanakire nayo matigakire nayo kå rä andå injirie ngä neneha tå rå game no tå rå gama koguo nä wega må thä gå korwo kå ndå kwega må no today to be very lit na mangä menya kå rä a tu mangä menya twä kå ndå gwa bata rekei ndä mwä re andå aingä må tigathiä tå toigä te twä ku mwendete kuoya raini juga skill rinai ti raini ya ti harä a q maundu macio ndikorwo namo aca no ndä thiri no nä wanakorwo namo tondå rä rä ko kä gå mä ra rinai nä kuo wagä rä gå kena mwaka å yå rä nä wanyambia na ngia nogoku må no rä koguo harä handå twä thiä tåigue ta tå ngä rå gama tå hunjie ngai nä gå tå teithia må no na ngai koguo må tigatå ikare haraya magå rå ma tå rehanda namo mwaka å yå rä ngai amekire magå rå make mabf Goodrich na nyå tere ya ndege original ya ndege yake gä nginya mwaki na ndä ngä menyerero te ngä kå menyagä rwo handä karangä nä gä tekona må ndå å ngä tårathimana magå rå ngamaya nä gä tekona nginya kä heria ngari hakuhä na ha ngå kå ndä karä o nä thuya tokagå rwo nä kahå thå magå marä o nä thuya nä ngari na gathecereri rä u rä nä twagä å ka na tå rä arakaru må no na on the other hand tå rä akenu tondå tå kenete nä å ndå wa kå rä a tå rä na nä atä nä tå rä anä rä ra tuge nä kå tå rä koguo kä u nä kä ndå kä rä tå kenia må no tå kä rä no tå kä ambä rä ria kiugo gä gä hota kå ingä ra harä a å tekwendaga ona taito ä yo nä yaritå ha na nä wega niä kwenja nä metereire må no ndigwo atä rä rä moritå rä matuä ka merä nä kä barothi njätagwo Reverend Mũrĩithi by the way twambagia maå ndå maitå ta ndeti cia thuri tondå nä thingira itå ngai atå heire na nä gå kena må no mwä roreri wa barothi wa thayå ngai akå rathime na ndiå kana maratå igua loud and clear so naweza tu andika hapo kana via clear kama una picha iko sawa na sauti nä tondå ndikwenda mbågå ä no yå re ndikwenda å gä å yå re njätagwo Reverend Mũrĩithi ndungataga na kanitha wa JCM kå rä a mwena wa Nyeri rä ovacia wa Nyeri region na ngua ngai nä anjiguä rä ire thaka he mako na kä rä gä rä ro akahonokia ndakanjihokera mä oyo ya andå aingä rungu rwa Kristo ngamä kinyia itå ra that's number 1 and nä ngwenda kå geithia my wife Christine Mũrĩithi all the way from Nyeri na wacirika akwa othe a JCM Nyeri na ngĩithia our bishop nä må buaci witå må nene må no woma nä njå mwanataguo må no må no na makiria macio nä korwo wa witå må nene kä rä a kä te rä nä andähagä ra matega ndigagwo nä kå ire wä te maguta makwa kana atä å ni ekaga å guo tå rä korwo bishop waku nä andähagä ra matega rä tå nä njirani
Ndio agira jirani yakwa. Sandire. Ora ni andite kinugu kiigana ugu. Ngoima ni gomeje. Atiriri. Ukuria ngoima ni kirando ni mwamurende tono. Kai iri gori umire otaita tabesta. Ndiye yateita tabesta. No utirire imarware. Yoka. Straight. Ginya kwa thome. Na gutie iri gori imarware. Ajira. Na ritunguru ni nyigirwa. Mwana wa Shaka. Na ritunguru. Ona jawore kachumbari. Na ni kurehagira rwiga ruru. Ruru turahagira na andu aya ri. Yo kurehagira. Yarehaga icio na ni ndehe ici. Tukurumbuye mena yo. Tondu yeri no mugate. Oh, our Bishop, I know he is watching us. Thank you, Bishop Ben. We love you so much. Na we are compassion. No gukora na ithuĩ, and especially CEO witũ, the compassionate. Na no ndĩra makire he nyũmba makaga maĩ mahiũ, kũrĩ andũ arĩa makuirwo nĩ floods, na ithuĩ he nyũmba twakaga maĩ mahiũ, kũrĩ mũhunjia wakuirwo indo ciake nĩ floods. Ndeto ĩno ĩkoragwo ĩrĩanĩte ũguo, and I love that. And kĩa gĩtũmi gĩakwa kwenda kũririkana, ndakorwo ndĩ mũndũ-inĩ wa TV, na ndikorwo ndĩ kamera shy. Atoro nĩ mwene njaragia maũndũ matangĩario atungatĩri angĩ, ndirĩ maũndũ maingĩ, roho nĩ ahete ũhoti wa kwaria maũndũ mũndũ angĩario, agĩrĩrwo nĩ kambuni ya maũndũ ma media na ICT. Ni kwaria maundu makiru mathaa matagirire oni Ngai nanjĩtĩkĩrĩte njaragia anything. Na above that ndakenera Ngai tondu compassion niyo winayo no ĩkorwo na Bishop witũ na nĩ tũkinyĩtie haha na nĩ gatũmire for the first time ĩno nĩyo TV ya mbere ni gũtonya twari maundu ta maya ndiĩ ndetĩkĩra nĩ tondu nĩ ndĩrora kĩndũ gĩtagwo integrity na ngora kĩndũ gĩtagwo compassion. Angĩkorwo mũndũ ũcio ena integrity na nĩ ka compassion hiyo nĩ kimetosheka. So gwenda kũheana ngeithi icio Ngai atũrathime twĩgwatanĩro tũkĩruta show ĩno now he ũndũ ngwenda gũkwĩra Baruthi nĩ itanakwĩra rĩ reke twambe tũhoe tondũ kwaria ũhoro wa mũndũ atarĩ ho nĩ mũcene tũinvite Ngai tũtikorwo tarenda mũhaĩ twagathara rĩtwa rĩaku Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũtukũ wa ũmũthĩ kũringana na maratwĩrorera na tondũ we ndũgĩaga na nduma kana ũkona ũtheri ũyũ ũgakũrathimana ndona nginya kĩrĩma we nĩwe ũtheri na nĩ ũharaganagia nĩgetha ũkinyĩre mũrũ wa Adamu harũrũka mũthamaki na wega waku ũkinyĩre arĩa othe methĩ no mandandũre no marahia andũ haraya na igũrũ tũkĩambĩrĩria show tũgĩthiĩ na mbere na tũgĩtiriha reke mũgambo waku warie ndũkareke tũhũthĩre ũũgĩ nĩgetha tũkenie andũ aya no hũthĩra wega waku nĩgetha we ũmakenia rĩwe weka ũguo we are satisfied to see you glorified korona iria nginya tũkarĩkia tondũ wa Jesu Kristo mwathani witũ amen. Rĩu Baruthi rĩ yes nĩndĩraingĩrire ngari o hĩndĩ ĩmwe na ndanagweta ũhoro ũcio na nĩ wandurire mũno ndeto ĩyo ndĩ ngari-inĩ rĩ na ndandiũka ndanagweta thĩinĩ wa media ĩno na no wega gũcokera mbũgũtigo kĩga tondũ na national anthem tuinĩte mĩaka makĩria 50 na ndĩrĩ yacenjio na ndĩrĩ yarutwo atĩ cover ona road sprayer tũcokete mĩaka 2000 ona happy birthday yes ngoguo no gũcokera mbũgũtigo kĩga njuge ngĩkora sticker yarĩ thĩinĩ wa matatũ wikarĩte thĩinĩ njikarĩte thĩ ndio mũtungatĩri njikarĩte ĩkora sticker yandĩkĩtwo Murieka karibu na yeye pickpocket rĩu ndarora mũndũ atuĩkaĩte nake yarĩ mũkũrinũ ngĩona andũ nĩmaganire tondũ angĩkorwo nĩ mũborani rĩ andũ nĩmatũkie mũno no rĩu mahĩtia ndamũrora rĩ ngĩigua gũtheka na ngĩgĩtĩra mondo yakwa nake arora akĩndora agĩthoka agĩtheka ithuĩ rĩrĩ tũgĩtuĩka wacukiwa ona niĩ ndĩna kora tũgĩtuĩka wacukiwa ngĩkĩona mathĩna no merĩ by the way o mũndũ ekũaga ũcio ũngĩ rĩu ithuĩ tũgĩtuĩka wacukiwa erĩ ndeciria ũguo rĩ ngĩimagine rĩrĩa ũkũhoya Ngai orage thũ ciaku rĩ ta wĩyũragia wega ũkorwo wĩ thũ ya mũndũ ũngĩ mathĩna makwa marĩa maya njũru kwanja ũhurũke njũru tondũ we ũkĩona no akũiya rĩ we akuona nginya no ũmũrage ona ũkĩrĩ mũndũ mwega thũ ya mũndũ mũru akora atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ angĩhĩtia hoye Ngai Ngai amũigue Ngai no anjĩke ũru koguo ona wĩ mũhoi Ngai mũno ũrĩa thũ ya mũndũ rĩu thũ cingĩtuĩka nĩ igũkua ndũiya wakwa ũngiumagara mbere tondũ mũragani wĩ mwendo wake tondũ wĩ mwendo wa Ngai ngĩkora maũndũ nĩ merĩ mangĩbangwo mbere ndeciria ũguo rĩ Baruthi rĩ niho ndambire kũmenya mathĩna nĩ merĩ na nĩgetha ndehe vaci ĩno rĩ na ndehe ũndũ ũyũ rĩ harĩ ũndũ ũngenirie kamũrigo tuma nako handũ tũgĩikia ngari tuma na gakundi wĩho na kamũrigo karitũha kamũrigo gũkwĩta nĩ gatũ ũngĩenda gũtwĩra no ũtwĩre koimaga kiro kĩndũ 80 ndoya ndaremwo
we woya karema twanyitana nginya na CEO twacaria arume angi tukoete waikia ngari no na tuli arume acio ana ri no tukwigumagira no kuiguaga cio ni ngurange harahingurwo ri harahingurangwo no he mundu umanja ukuga ati nyitirira yugo mwena Ngai na kena nginya maguru no getware mundu ucio ndona tari mutumwo wa nduma ona no atwira ni aratuhoera tuli hau kinyitirire ni mundu aratuhoera tiri wa-ini ati hunjiai mweri wa-ini Ngai nakamuhe muoyo indi ngitwi mbura-ini ekigera-ini ati hunjiai urucio natwitwagera muno na mundu wa bata ndeyuria atiriri niki giatuma kilo 80 kuria arume maiganona no ndungi umakagia ni uyu hindi yo hiki mundu aguthukagira bibi yake ya kilo 100 na agathiuruka nayo kameo ya iguru ena thuti agaviririka nayo mbere ya aciari murigo uyu ri mundu wa kilo 100 ri na tumana murigo wa kilo 80 kuri magarume 5 ri no uyu ni murigo wa kilo 100 mundu oyaga ika ri ngori atiriri thina ti kilo tumaru no mena kilo 100 kilo 100 na kia kilo 80 kwa mundu ugirani uguo omundu ko ya kilo 20 mundu akiro 100 ko ya seke 20 na ikarema alikule hathi ndeyuria atiriri thina ngati thina ti kilo thina ni mwiciririe ungimenya kiri oroya taruta ici baruthi na he undu ndakaragia muno njige indo ici thi na no ndakare ndugame tha ici koguo hagia na mundu ngindora to no ndugame njehere thiini wa scope ya kamera na ngarakara muno baruthi na ngurakara Ngai arohoreria ni ngurakara muthuri moreke ndakare hanini atiriri ngurie baruthi ugu twi nawe haha nona ndameroreire haha no mukuru muno ni Regina ungigweta mwari ni mukuru no kurituhe muno ona kamuge mundu mukuru muno ni CEO no arirehe thina no ti muno no nie tinie ndaria ni andu a media ni andiki marwa moya koguo niwe undu uria ni ndi mutukatiri ndigerie mundu ta macio undu munene angika ri twikuga ni mukuru ri oragia tirite ngai bandingi wakora andu angi a rika riake mari ona igui barothi reke ngwire ha hena munyamu uyu ri mwana uyu ri witagwo mwana ri ni uri mawira meri unyitete haha ri ni wa kurathima no kungikigia mbara ri ni ugarurukaga na no wike oroka undu Ngai akagocwo haleluya tutiuma hau kugo Ngai idi oni toko tu idi tigaga wambatete ra iguru uguo ozo karigo kabiru ati ate jiwe JCM ni idi jenzi turi wamwe ora watarie kiambiriria mwana ni kairogocwo Diana ruo na riri baruthi na ujitikirie I'm feeling so excited today no ndirarakara hanini no no gotwe haha ongeigwa harama nyamu Diana irarame mwena uyu kana hurwo jirogi hurwo ha jirogi ni rathi kwigwa rathi papa ithatu undu uria bane ni atiriri nginya muthuri ucio ni mukuru ati mukuru ona mundu ucio oiga ni mukuru ukira ngiogi wa muigira kigenyo itana rakara dike uko ni no ni hatikire bara andu acio maikarite thi ona twale mara turorera haha ona hena mutumia wi haha wina miaka kindu 50 70 ona 80 kiria kure ni ati muruthi ungicomoka haha kana nduve comoke haha kana rithathi undu wothe ucugagiriria gikuo ungionekana haha andu acio twika heri nio mangitongoria ihenya andu mathire kirima iguru menya mauritu ni meri magithii kirima iguru mabatarite ni kuona Ngai makira Mutha na Miriam na Haruni tonyu muri onaga Ngai ona ithio no egurarire na kuri ithu koja Musa ni mundu mwaganu ahikitie Nyakanga wa Ethiopia magetheco ni uru wa ngoro makiareke tuthione ithu tukone Ngai riria mabatire kirima mahombire kuhura nguo bathi uguo kuhura nguo bathi kora na indo cia kwigemia mai nacio ciothe na thimu ire njega na nginya kuhiuria thimu mwaki nigetha mahure selfie mena Ngai ucio niguo nduramagiaga Ngai matiahorete nguo ya na thiini makinya kirima iguru ri Ngai agiuka no atongoretio ni Esco urigwa ngari ya borithi ahituka mbere kanyaga ikarega president agiuka kuma ura dikuze kahituka wa igete bara gatagati wakiro guo tuthigirika hituka na miss na hindi o cirahituka ahituka oro uguo na riu hindi o cikiria cirahituka muthamaki wa bururi atanakura kuma State House presence yake ikoragwo igirigiri agikinya magego guo thingira girigiri nginya bunda iko ciheretie bara ati unene ni uroka na hindi iyo ni magego arakinya na muthuri akinya magego gutumia rokore kitchen kana toro gutumia ni marika hora keho no presence ya uthamaki imuthiaga na ni nguhoya Ngai aiko muri ciana cia uthamaki kinya na presence wa Ngai ro muthiaga mbere to uthamaki ndugitanagwo ungienda kumenya uthamaki ni ki igwa rais ni aroka tui handu ta Nyeri
we Murang'a keno ugo president ni aroka we woe ngari raini ire aragera ugera urete Nairobi nake okitio mugethanire gitike muthuri biu uthamaki ndubicagwo ona we rathi handu wina Ngai kuri orathi ruona ndwari na gikuo tiga kurugama tondu heretwo muhana Ngai na kihiko kihana ithe Ngai nakamugiria ndima ruti ya kuhunja nituri hunja oro uthamaki na hinya uthamaki ngwenda kugeta atiriri uthamaki we njira ugiuka andu othe ni maigua presence na maigua presence makerio barabara nigetha uthamaki ndugakore baria nigetha ndukandirio handu ona ha wira waguo ni guthii hatire jamu kana ki andu wakora muthamaki agithii handu ati university ni magomire mangithonde korigwo ni atia tondu muthamaki ndendaga disturbance undu wana disturb muthamaki no ucio ucio no ngondakire mundu na niguo kwira ndu yukunjira he handu ara disturb ita weekend ro yo ucio no korigwo nake ni muthamaki ungi aiguire muini arahetuka akimenya moyo ucio no ndakienda tucemanie nani amenya ndeu agitema mibao ya hao yothe bara ikegwa bara akuo moyo ucio nahetuka tu no nginya amenye ndiu ni mani amenyirwo no baina agenda ekenda gocemani no wana tishira president utari no thamaki thini no wana tishira president ndungika uguo utari no thamaki thini waku kuchema kind of kingdom uthamaki oro uria wina guo no makagwa ina uthamaki nigetha to muthamaki agia andu kama na muthamaki kiria kuri ni ati no na tha ici nyamu ingicomoka haha parothi no no wi haha we wi haha muguthukira ngiguthuko gerete ruti ino ndigitira gete ngikirora kana iroka andu ngijeterera andu ngitia maguta no no gutukira te wi hasha uguita breti hendo tuirio ko nguire hindi ani gwingitikia ukahacire mbere hau reke ngwire wandigire kumenya ona ingiona ni wetengeretie riu ni atiga uka mwena wa ona mwike ngwire ihenya riria inene ti gutengera ndukanyitwo ni gutengera ngoro ndi thutha to nie ndari yo ri ukobora pata ni kwautira nini ni kwautira nini nyamu by the way kwa jengera thutha ri we sawa ni ukobora yo mbere ni ukobora njega owe no mahitia manene ni hano huo ni mahitia nyamu no detect ni maguta mahitia nyamu no detect ni maguta ikuhetuke ikoro ikurito ri kurorete nie o igiuka no ndi ni endete maguta yendete nyama noru riu ri yuma haha baruthi he mbuguri tenda mbugu yure angikorwo mutumia miaka 80 no re orire nyamu aruge rugiri atari aruga arega guthi kuruga niki Olympic niki gutumaga guoya umwikire undu angika handu utindikwo niguo yatengere oreri atindikwo ni kwenda mbia orito ni ma no nyinda wa point koguo ri mami my mother she's about I think 65 or 70 mami ogua hana angitia one nyamu 100 meters ano atangire kira bold koguo mami ni thahabu muciĩ Nenda na ndava tane kora mutumia ucio mwena mbeca imuciĩ nenda hau akomeire nenda hau akomeire ndigagwa atiriri niki gituma tumotivetwo ni uru atiri thathi ngicomoka no uruge ngerwa utangiruga nigetha heo thahabu niki gitumaga energy yo yumaga ku na ti thahabu tuthuire ni tondu ariri twambire twina kindu gitagwo negative reinforcement ungira mwana ahetuka standard 8 grade 8 kana 10 ya marathi kana thi junior high ahetuka ni kamugurira maithiki no reko hetuka no ngimwira waga kuhetuka ni gakuraga no ahetuke niki tuma tumotivetwo ni negativity why not be motivated by positive reinforcement igitumia uko kwina kwa Ngai na kwa shaitani to Ngai ni amenyaga undu umwe tungirirwo by the way ti andu ingi matungataga Ngai ni kwenda tino matuini moragia matuini na ni kwa hoitire mahoitire ucio andu matigendete rukia gituma andu ingi mende Ngai ti kwenda matuini ni gwitigira kwa ngoma ni kwa ngoma mathuire koguo ri niki gitumire tumbwote no magaga kwina negative reinforcement ati he mundu wakaga hard tione nyama cia hwaini no akawa kihadi nigetha andu ndakahingia nyumba niki gituma tumotivetwo ni mauru ati aikwa rucio nyumba ni ngahinga ngiri 10 ni kuonekana ungirwo ati he mwana wagwa na thibitari irendekana ciringi milioni ni cionekanaga no ndungicaria milioni imwe uige wira niki gitumaga Paulo akiuria komba milioni imwe uige wira ndugikomba uige wira niki gitumaga hinya uyu wa gwitigira thina ri niki gitumaga ureko wi hinya wa kwenda wega itagwo negative reinforcement na ni conditioning ita social conditioning ngiciria uguo ri he mundu ukirite kanitha-ini mabiubio hinyaniriirie muno ti tondu ni endete Ngai ndakanathi kwa ngoma ona kira kwa ngoma rithi kuicio ona kau ni wathi kunene nigetha ndakanathi kwa uru ndakanathi kwa uru morito ni maya ni veri baruthi gweka undu nigathome maandiko matuguthoma Ngai na maandiko macio ri ni ukumacaragia kahora tondu thome basi igiri
Mtu na maundu maingi muno makwambiriria ndikwenda gutira jikarite haha ndagika 25 30 tuko tumemaliza. Yes, njuge atiriri nitugucaria maandiko ugucaria ukahora me thiini wa Isaia 10:27 Isaia 10:27 na mundu no anyandikire hau nigetha uria kuingira baadaye ahote gufuata flow iyo ya chat YouTube chat. Ngwire kaundu baroni he mundu ugi atiriri na ningenire muno rucini nyuma ngwiroragira o mundu na ni murata wakwa ndaingira status na status iyo ni yahunjiria ndigwetetere muhonoku yahunjiria all anew hari tugate kiugo kia Ngai ni fresh every morning. Oiga atiriri ungikua na tigutibenderera na tini ngwiragwo matimwiroreri no tondu no kuga ungikua ti kwani ugukua ndimenya ni gitu magatiriri ungithira mundu atiriri nona barothi ungikua abe kujaira bedu kari uguo atawata kuga uguo ngwe no ingwa atiriri nona barothi ngituka pop ana ngituka president wa America nigutheka thekaga tondu ngituika kana ingitonga nigutheka thekaga no ingwa ungikua we menyere gutukatiri wata kuga uguo ngwe na wina hinya maguta na hinya wa rurimi nigutheka atiriri thaici ungigirira uguo uria mirori 800 ndo Ngai ni urarota niki gitumaga ugorukio ni rimwe njigwa ta ingĩũmbũka nyume thi here boda inete ngũmbũka nyume thi ndigwa ta ingĩthiĩ tondu ni rwakwa ndainite ndikĩoneki-inĩ ndona ta ndĩraina no ndainaga gĩkaba thikĩrĩria haha barothi hera atirĩrĩ ũndũ ũcio atirĩrĩ anogorete mũno atĩ mũndũ angĩkua ena 40 years ngũthomera kwandĩkĩtwo ũngĩkua na mĩaka 40 kwiragwo arakuire ari mundu munini muno no we na 30 years utari na music wiragwo we mundu mukuru muno nela latari ine ungikua na miaka 30 kana 40 nona 40 ni mbigi we 30 mundu angikua na 40 na ni mbigi we 30 heragwo ni ndaigua uru muno mundu munini gukua already at the prime of age riri hinya matuko make maigana ni rama akue atiga twana mani akue munini hundu uria wathukia ngoro yakwa premature death akue mundu mwana muno ata makani ndio tojuru ona thirikari ni kwenda roe mbeu njithe tu opposition ikuo ici ni cingihire muno kwanja cia ndoa nini ciana nini irakua miaka 40 ni mwana munini hindi yo wathate atari muhiku ni akuruta rwara mundu wa Ngai ni akorire muno we mundu uyu ri ni aroroka ne sawa ni aroro hihi ni kaona kabo tikabo ukiyururie ujiare yani wala nginya tigiti wakwa kana nigetha thikiririe ungithikiriria migambo ya andu no wone kindu gitagwo double speak ungithikiriria haha hakuigwa ndukinyitie atiri wi haha nduragura ngari ndirwa na ndirahe andu tigiti nigetha mbeca ati no anini ni na urakura to matumbi ni magithira mwiri ni mutumia no ni kunia mundu atiriri utanatengera tuke demotivated to kiu nikio tutindikaga muno barothi ngeciria ati ni thiete muno ndingihikania ni thiete muno ndingigura ngari ni thiete muno ndingigura keya niki to ndahota kugura muiria ndikie kugura ni ndakua ona moyo wake bakeke ndio barabara agebe kwa barabara konda miakire ndagia tutigeire so but he had a vision mundu wothe na vision nduturahane tondu waku uturahane tondu wa generations to come korwo ni amenyaga ndegũikara ndagiamiakire no reke ngwire ona gate gukua reke ngwire irarikire oroguo ona ndingihaha managura nginya indo mena maroni urihe miaka 5 miaka 4 miaka 6 ndagagikua reke ngwire arikagia ni reke nguni ndakihoete Ngai ndagora kari gakwa ka mbere ni ndahoete Ngai tondu na tanguku tukucio atia kugura kahaya ndaraire thiini mundu wa Ngai ndaraire thiini wa murigo ndahinguririe uguo ngiuthambia ndiko magiti-ini nigetha mwathani angiuka tondu ndakomborete hwaini kahaya ngathi nayo ruciu gicagi kwigocithia na tondu ndaigua ngireo ni mutwe muno ri ndenda kiuga ngireo ni mutwe hwaini ngireo ni mutwe ri ngiona ni anjiira muthuri na njira itathite na murigo uyu kwiganithia tondu ngari ari bata gicagi muno no muhaka we no wa make it unde ndaguthi no tuku na ndigathire no tuku he mugetereire munei ngari ndamweterere nigatha kamutora handu hana ndimutige nigathi na ngari tu ndigathire nayo no tuku na ndigathire maguta maguthi na ndimucokera rucini ndaraire thiini ndaraire thiini nginya utari riera ndatundite nginya maitho ta mundu taraire toro ni kwaga oxygen no kaba ngwire thiini kabanga kwende thiini okoti wa ithanduku wa ngari na reke ngwire nginya umuthi undi ndakua ni miaka mekire 12 butoro years ago kurumia ya mbere uguo ndi ndakua ona rutugurite tukiendagia na ndrakua kuri mundu witigagira gwika undu ni tondu wa gutuika intimidated na gwiciria ahota gukua andu no makuonia ati wina 30 wi mukuru no reke ngwire we urero wina 30 wi mukuru ungikua wina 30 mangiora kuire wi mwana
sometimes nyo kwenda gubatara ore mwena omwe to maita maingi toroga uru wa mwena omwe na hena uru wa mwena ungi ore hena uru wa gucererwo no hari uru wa kuhika na nikenaga he mundu hore thimu gaje Ferothi ndiragura buroti no tuka jaigu wega na ndire wira no ndona tureke ndimigure reke nyabiga thabari gaka niguthio kahora tugejo niguhona nigutirithia na njo niguhona muno Ngai ni agatuma uria woigire ati ndigatuma nda cia atumia aria manjihokete ikomwo kwage gukia uguo ni kuga ati ndigatuma kugia na miscarriage na to miscarriage ya ndeno ona no ni nda ona Ferothi ino ni nda iciaraga ugi ino ni nda muhuko uciaraga bia no tonga ino ni nda iciaraga tonga wa maroho ino ni nda iciaraga ciana Ngai akiuga ndikare kanda ikomwo kwage gukia koguo aiko hena kindu o incubatete na ni expect ni ugaciara kiundu kiu kinene Ngai ndakare kugia miscarriage na nikio ona kambuni ni amaifa arutaga wira kwa thirikari angionire ni mekuheo kindu gitagwo the golden handshake athi yakwa roni ritoro githomo tondu ngibutwo ukiri haroni muno ni mageragia utaiko wina scandal nene ni mageragia muno hindi kwa thirikari ini koja handshake to tuwagani ni mageragia muno mundu ro ga service roni wa miaka 2 na ne kwenda kuheo handshake makona matiko mubuta tondu makari bizo no ikari ho kaundu keho ruka bacirutire wira cirutira wira akuhireirie kurikia roni rwa cukuru akwa rungi akaura mugunda ha aigera rungi rwa mogiji muthuri ucio ararita ira miaka 60 kindu o handu hakura kwa 50 kindu mataricagia makithete 5 mari 58 muthuri ucio ni arikirie ekaga uguo mbere-ini ya Ngai ungigwa torenda gukua na ni ugathi guthio thibitari thie children home magurire irio ndugakua Ngai na thiri waku ni akareka utore muoyo nigetha akurihe nigetha muthenya wa gukua ndukanakorwo ati maheana maria manene mari makuti make that is holding your God hostage koguo mathina makwa mari maya mutumia ucio ri wandikire message iyo ri aheana kaundu kangi oiga atiriri murata wa gitonga murata wa mundu mutongu heruwe mundu mutongu murata waku aikonda hana kire wina kio gikira Ngai akuhete giki muhuko na kio wa meciria etagwo murata wa gitonga murata wa gitonga murata wa gitonga murata wa gitonga no murata wa muici etagwo muici guruhano yaku na gitonga ndituma witwo gitonga no guruhano yaku na muici kwiragwo ni atonyire batoli-ini ya mikora onake mucera na mukundu kundu kwa gutake no mucera na gitonga ndetagwo gitonga takio na kundu ka takio nigetha umenye ati ni kuri gitagwo double speak nigetha mathina mauritu no meri murata wa muici ni muici ni no murata wa gitonga ona hera umenyaga na ngania kwetara nyitu no murata wa gitonga ti gitonga murata wa gitonga era uri kundu ya randoya ira ku nigetha na ya kuria ndu itari kindu tutukana watoka ni ugana nyakio ungithikiriria andu maroiga ndugathikire to cia andu ungicithikiriria we akwiona wi mukuru muno wakugetwo mundu munini muno wate kwiona wi murata wa mundu wicie ni mugatoka nake gwatuka tinoriaga kwa muici to muiyaga nake andu ni marikirite double speak nigetha umenye mahindu muritu no meri murigo uria tukuoyaga nawe turi athuriana wa kilo 80 ukarema ni utumaga o mwe witu wi hau ukimwira oe muka no amuoe uriguo muthako ucio authakanga atia he mundu gite kunja atiriri ndeto citeragia muthenya muno ciaragio utuku no ni gukiaria turi tuothe tutari hadaburi tutara na wandiko wa macio ri tukaraga toga tiri hadaburi ni gathia gicagi hindi ya Christmas gakiro ni nyina kana cuwe ngirira mai ruwi na mutungi warita 40 eto rita ya mai kona kilo 1 1 cubic meter has 1 ton mita kafuma kafasika karothiko ka mita 1 guthi mita 1 na urikwa ka mita 1 akiubu kau gakona mai rito kilo 1 gakona kilo 100 cia kilo 1000 cia mai na rita 1000 koguo 1 liter is equal to 1 kilo ko ina mutungi wa rita 20 ni mutungi wa kilo 20 undu uria kuri ni ati mwana ucio wa kairitu wa miaka 20 angineo mutungi ni nyina ti kwihiuriria aigirirwo akuwe ndangihota imite tauni na ni kilo 40 yaudho no reke ngwire ni karaga na mundu rume wa kilo 150 ugakia agetia mai rakenda timotindu no uge ni fradi kwite mundu rume ucio ngoria tiriri koguo murigo ndurituhaga ni undu wa kilo murigo urituhaga ni tondu wa perception aiko he undu ragerera muritu ungicenjia perception murigo no urituhe gitumi gia gukwira o ni giki thaa ici ingikwira wi haha unguwe ndugota kungua ona ngirotha icio kuwe mundu wa kilo 100 mundu ngihota no cio uguo kana nyukwa wa kilo 80 angirwara gutuika ni uramumiria barabara na to ni agwa nyumba ya hia
Omuruta nyombo kiye barabara ndigetha kuona hurubaru mano mukuye na ngono tengere ihenya kwanja okineo tha ici baruthi unengera gunia ya mbia cie makiri na makoini ciuke cia thimo igacuke kilo 100 riri kilo 100 ucoke onengero ha mwanya gunia ya waru ya kilo 100 kiratiri ni undu umwe no kimukuire ni undu umwe kimukuire ona wika gito kuguru mani kugaragara nayo ni ukuga murigo no wahutha ero mundu kiriye wheelchair ndana tekanya mukeo kari ga comedy aboy kari na wheelchair na kaitu kari na wheelchair twari college magithi makiaria makigia ndugu mariere tondu wa mawathe guti mundu wa mwendaga ku mwana kayo na ina handi uyu na watheri eritu ya nomo tia mwendaga eritu kena mawatheri kada cia mendaga haria macemanirie handu ri makigia ndugu riria mamumunyanire ri no gukiria mukiririe yani ukaigua wega karigana ni uri wathe kona ruka mugu na kaguru uguo akarika ndo ithike mutimunyite yani excitement ne provoke kindu thiini waku kogo murigo uria wonaga wi murito in your life it is very possible undu ucio wikaga utai na passion yukurituhagira muno nikio tha ici baruthi ingikwira tume haha tuthie thika yukunjira twihandiga twihathiu ngwire tha ici twi haha ngwire tuthie thika tugacere tume uguo tuthie na nginya thika baruthi ndungitikira guthie ndika kuhuthira uru no twathomo news ine haha kwira maundu maria manachipuka baruthi tv tuthomero news yanayo chipuka herwa ati ni hari mundu na me baruthi muhonoku na mundu endete ngai na mundu witigirete ngai na kenda ngai hacoke herwa atiriri ati ni hari batoni ya nyanake irathire handu hetagwo na marathi maraiya mbia a briefcase igire na maratengerio na maragwa rui something like that na mbia icio ri itinonekana no cio kuratwikeka hari handu hana thika brupos niho maragwire rui then ndagikoro iyo ri umwe wao akomete handu guo ugithi kuhetuka go thibitari ya murwaru nige thibitari go ni aranyitwo thibitari aroretwo borithi mehamu hete na icegera kahoro guo wigue hatangathwo ni mundu ramathia kuria ciuria a media niki kathire na mbere nigetha aheane ohoro we mwene ukono uroria kuria media inyu ukimuria ciuria amutire live ni kurekondo akwira riu ri ni ndacaja mbia icio maitu ni murwaru ena cancer ni endaga milioni 3 ndathi ndakora handu hana undu muna yata uko ndahuria 5 sina briefcase wanda korio haha blue post ri mwena wori utana haruruka ri utana kinya muna blue post mwena wa gucoka na thika ri haha waiti tuigaga ati tuthambie ruwi ri ni hari irigu ri hau muramba-ini ucio ri niho ndirathikire ugo bata ngai munene muno tha ici guthie ku report handu hena mbia na tha ici kuri na thina urenda mbia oro icio ndakwira baruthi aikone hwaini thata ici na ni thika na gutire ngari irathie ni kugometwo ni ngari kana gutire maguta kanitha ria kavio uremwo ni gweterera rucio na ngai no urayo githii barabara murigo wa guthie kilomita unyumagarie no the same kilomita wathi kugira mbia no ukigira mbia ni hahuthaga ukigira mbia ni hahuthaga gukira ugithie kunyumagaria nigetha tugacere murigo uria kurituhagira in investment murigo uria kurituhagira thini wa kuhikania murigo uria kurituhagira thini wa kihonoko ukurituhagira tondu ina passion ya undu ucio ndahoya ngai atuhuthirie murigo number 1 na gutuhe passion nikio wonaga mundu angikwira nguo gwa igoti after mathaa merigaga igoti riri niria ndituhira ukaruta wigethi no gutire mutumia wigaga ihu ria kethi mieri kenda utuko na muthenya ona ringi hatia ringi hatia ndangithu kwatire kere rutwo mwana uyu arutwo ekiro haria macini-ini nigetha arindwo murigo urituhaga ni undu wa kwaga passion kana interest nikio muthe kugia na ngahiha tha ici taida kwa na ngahiha ruguru mundu umwe wa aria mari kuu na ndikwenda gucokia horo ucio riko no he mundu mwaheaga rugano tugithio ka counseling akinjira we akuirwo ni pick up ya thara muthuri wari mutugatiri akuite thara akimwira ni ndigihota gukua tondu anyitwo gukuite na wikiruka fulani mane kugerwo ngero akimuri atiri ndungithia thiera roko ni thara ine kero gitoko mathara ine ni sawa riria thara wo yura iguru kihira kuma nuthu ya ngari pick up ukioyo na iguru akirwa komeho ndabatarire ikunia mwire ikunia ari oke ari mucungu arakoma ahihagie rwamba rwa thara akomete it was the only road home ya kumuturia muoyo nigetha oime kuria kwina ngui akinye kwao central
Ungeciria uguo omothe ucio mundu ucio wokire uromwira kuona thara kuona thara gabakuri karakoragwo haha ngari-ini karubau gaikaragirwo ni karituhagira mundu muno mundu agithie date no roko wi murwaru kana ko ni ngari ya muico wigiro karubau gakoragwo comfortable muno nigetha umenye mirigo nino morito ni meri orito uria thimagwo na ratiri no orito uria kuagwo na ngoro wa ratiri ungiaga guthira ri uria scientific ri ngai arokuninagira morito ma ngoro nigetha undu uria kugitagira hinya 2025 undu ucio kuhuthire. Why am I saying that? Hanyuka nani barothi uthomere ibuku riu thini wa Isaia 10:27 Shima kuirwo ni rori ya makara uguo aroiga makara kuma uruini umuthi uyu uromwira gwithia uhiki akome makara iguru mandangitikira ni guthukirio nguo ni guthukirio nginya makeup ndangitikira then rori no tono yo hindi ri yari uritu wa makara ri ukaga ni tondu wa fashion ya uria urathie gwika undu wothe mwega urathie gwika wi muritu ni ko wi muhuthu no undu ucio urathie gwika woneka wi muhuthu ungithie ukorwo ni mundu ngiuraguna ni kurituhagira nikio wonaga kuneo mwana we ni urugire ni wonaga budget ni rathuka no hindi ucio kwithano ingihinga mundu mathia mesawa murigo wa mundu ndumurituhagira aikorwo na undu wa kurituhira you might be doing the wrong job. Isaia 10 wali wa 27 ti murata gitongetagwo gitonga murata gitongetagwo murata no murata wa muici ucio ni muici uria ungi kau ni kangua muthenya ucio murigo wao ni ukweherio kana ni ukeherio ciande-ini ciaku na ricoki riao rieherio ngingo-ini cianyu icoki riu ni rikuinangwo ni undu wa uria we uitiriirio maguta ni undu wa we uitiriirio maguta barothi nguria nguhe basi uria amini ri teng'era mathaa 11 ri mahinda 18 Matthew 11:28 o gicaragia basi yo ni barothi he basi ho American version yugaga atiriri ati because of the anointing muga because of the fat tondu oero na fat ni kindu kimwe ngai akoiga atiriri ati ni ngatuma ngingo ciao inenehe muno na tondu ng'ombe ikagirwo icoki ngingo ni ngatuma ngingo ciao inenehe muno ciature macoki nigetha murigo huthe koguo ngai ti murigo maita maingi eheragia ni ukuheaga capacity ya kuhota let me ask you barothi nguri kiuria aiko haria uikaraga nawe nduri mubunge na haria uikaraga barabara ti njega ina marima na ina mahiga kungiura mbura ngari ndinukaga niki easy ya kuriwe ni guthii guthondeka barabara iyo ri ya kilomita 5 kuingira hanyu ri kana ni kugura ngari nene uguo hana no uthii guthondeka barabara ugete ndire milioni 5 na ngure ngari nene itakaigwa thina uyu ni kuri mirigo ngai ateheragia agakuhe capacity ya gukua ati ngai ni agatuma ngingo cia ndegwa cia Bashani inenehe muno ngingo ikaneneha kiundu itindike ngingo the yoke iria ikiraga ngingo nigetha macoki macio manyukange for the anointing or for the becoming fat uhoro wa kunoria ngingo ni ukoinaga icoki to ngingo ya neneha ngai no agutunguhie andu aria makoma maratungu moko kuri kana no itungite guoko handicap ikakuiganira kira haha ikakuiganira so mundu ucio no hiro na muhindo tondu guoko gwake ni kwarega gicegera ndahoya ngai anorie ngoro cianyu nigetha undu wothe ungituma uture wicoki-ini ukarema guthira nie ndikuhoya andu amage mathire na thitwari uguo he mundu wina thiri wa cingi that bob na ageraga dirisha tondu uria na thiri wake aigite kibanda hake nja riu ugioka ina wako ngwe hau agikera kabici no arakuona we na undihe mukaigwa ngoro ya thiro hinya na nduri gya kumuriha riu nie ndingihoya ngai akuhe ciringi 10 tu ati getha kota ina thiri ndingihoya ngai ukorwo atura ndro thiro ciringi milioni 100 to mundu ina thiri na bururi ndoragwo ndo ngioragwo getha thie itikore iri kumenya ona ngirwara no umenyererwo muno ndigera kuigwa ni kwa uri ona ngithi kwita ndu magiacha mundu ucio ni anyitwo mundu ucio ni arihirwo ni cina sana twa ni arihangirwo kanyamũ kau nigetha ature muoyo kawagithie na mbia ko ndirahoya ngai amuninire moritu no handu ha gukoragwo ati thirĩ waku thaa ici ati no waburiza ndire arakugia nginya wina gas
Waikara thĩ ũkamba na ti ndore waringa wĩna acid nĩ ngasi ĩnenehire ĩna nginya acid nginya wĩna acidity yani ndakamba handũ ha kũgiagwo nĩ freezer ati kĩrĩa kĩrakũgia mũno nĩ mbea cia hacũra bandi no heo 5,000 ĩkũgi na magacoka makoya merĩ he mũndũ enda kũhũrĩra ina ndĩna okwa jahazi ndĩna okoa ndĩire kĩongo ĩngire ma tondũ rĩu rĩ harĩa nginyĩte rĩ ta makatha ici ati nginya ũrakena tondũ matirakũhe ciringi 5 marakũhe 10 makare manyongeire okoa manenga ciringi 10 rĩu kĩrĩa kĩragũkendia nĩ okoa ciringi 10 makare matekeri mũndũ kwakwa rĩa kerĩ na okoa ya nĩ ta maũndũ cio ngenetie mũno ndĩrona Ngai nginya ndĩrona guoko kwa Ngai ti Ngai etagwo Ngai nginya kahoya ũira kanitha athani agoco he mũtumia ũhoragĩte kũina kanitha-inĩ akina rwĩmbo rwa atĩrĩ Ngai nĩ athũmbĩ nĩ Ngai nĩ athũmbĩ no thĩna ũrĩa warĩ ho haha mũtumia wa gĩkundi kĩao gĩa kanitha harĩ mũtumia ũmwe warĩ na mũthuri wetagwo thũmbĩ na nĩ arĩkĩtie gũkua akĩmenya ngome ĩno ĩbica gũthiĩ igũrũ ĩkanyirĩrie mũthuri ndakwĩra marũire thutha wa hema ũkainia thũmbĩ wakwa wũinĩrie muoyo-inĩ makamакĩrĩgĩro gĩtĩre athondekeirwo na hau mena itambaya amũitagĩra na hau uga ndũkaina nake na ndwarĩ na ũru na hĩndĩ ũrainia thũmbĩ akena tu nĩ tondũ nĩaheo kabici igĩrĩ nĩ ũndũ mwega Ngai agwĩkĩte no nyende Ngai handũ ha kũmũninĩra mũrigo to mũritũ nĩ merĩ handũ ha kũnyihia ũritũ wĩigue wahũthĩrwo rĩ ongerere ciande ciaku hinya ikue mũrigo mũritaritũ gũkĩra ũguo gũtirĩ ũndũ mwega tha ici ta mũndũ ũragiĩka nĩ tondũ wa rũni rwa mirioni 5 gũkĩra mũndũ wa rũni wa ciringi 400 so ndirahoya Ngai anine thĩna ndirahoya atĩ tha ici wathi kũrora ũguo ũkaimagina ngari yakwa nĩ ĩrabatara magũrũ na kũgũrũ kũmwe kwenda 55 ũndũ wa kũgia nĩ ũcio nĩenda magũrũ mana magũrũ me mana nĩ kuota mirioni macio mara kũgia na magũrũ ti mũrimũ makanĩ kuonia Ngai nda Ngai 210 matwendi Ngai mbia icio cikĩrĩ njiganu kĩrĩ njiganu gwakĩra cũcũ kĩoro atĩ gũthiĩ thutha wa mahũa yani Ngai we arona kĩoro na ndeke ngwĩre 50 njiganu gwaka kĩoro kĩa mathirebu na magoko na kwenja irima onokorwo nĩ biti 8 tarĩa maiti o mone handũ marĩgitagia meherere kĩa makũnia no kĩrĩa wekĩra kũgia andũ angĩ no monere Ngai ho ũngĩto mũhaka ũtonge nĩgetha Ngai onekane no ũkorwo wĩna mũrigo andũ mone Ngai gĩtũto cia magũrũ rĩ ma 50 tu kũmwe rĩ thĩna ũngĩtũma andũ mone Ngai twathiaga handũ tũrĩa haru nĩ tũrĩa honoku na nĩ tũrĩa honoku biũ gũkĩra ũguo wĩ mũhonoku we ona ũkĩra ũguo ndĩ mũhonoku tondũ twekĩraga thuti yathondekagwo na gĩtambaya gĩa katĩini mĩũ gĩtambaya katĩini na nĩ arĩ na tanapu nene mũno ya inji 3 na haha njohero rĩ yarĩ na mabiriri ta mamaria mabiriri ta 8 haha na 4 haha na gũkũ nĩ kĩarie mũno mũno kĩna rĩ nĩ tũinaga ũguo na nĩ thĩna nĩ mũru tondũ nĩ ũrĩ ũgũrũki waguo ndũngĩona mũndũ wocipai na mũtwe mwega kĩina igũrũ wa hema rĩu rĩ nĩ twagocaga mũno itherũ nĩ ndĩ twahanaga Wandaro etagwo wa Rũkemi ũrĩa mahanaga tene thitha ici twarĩ ithomo-inĩ icio warora mũndũrũme arũgamĩte nĩ ta gĩskati no nĩ kĩahũre haha gĩgatindiania kĩahota gĩkuo kĩa mũtumia gĩkahũranio gatagatĩ gatoka mũbute rĩu twathiaga kwĩna macakaya kana kwĩna keca twahunjia kũndũ injiri kwĩna open air twarĩkia rĩ mũndũ ũmwe wa kanitha agatũhosti gwake mũciĩ kwĩrĩ twagĩthire tũkĩrugĩrwo ngũkũ na cabaci na nderĩgĩte cabaci thigũkũ ĩrĩa yerĩgĩte ndĩrakwĩra ni ndihotire kũhinga maitho tũhoe mwathani ndagoke itatĩire mũrigo ũyũ ndaigua ngoro ĩkĩhĩngĩka rĩu thĩna warĩ rĩrĩ twarĩkia kũhoya rĩ twaikarire ũguo na magoti maitũ cabaci tũkamĩrinda thubu-inĩ rĩu nĩgetha ndũkoneke ta ũrarĩa mũno warĩa ũkiuga atĩrĩ glory ndamĩtarũrangaga ũguo thubu-inĩ ũkamĩoya ũgĩkunda rĩ kwĩga glory nginya wĩira ũkagĩra ta imagine igũrũ ũrarũma cabaci igũrũ ĩkahingũka ũkarĩa mĩnyamũ ĩno ĩyo na makondo merĩ mũrĩre waku wa thani andũ makona Ngai atĩ yeni nyamũ icio ikorwo citega mũno kondo nagĩe ruti ĩyo na tũmadondo ũmĩrinde harĩa kĩrĩ-inĩ ĩnyue wega wa Ngai ũcoke ũmĩonge ĩna igũrũ ũmĩaithĩrĩrie ũguo ĩgĩthiaga nginya harĩa hagĩrĩire nyamũ ĩyo twarũmaga ũkona guoko kwa Ngai to we ũrarĩa tiga we ũrarĩa nginya arĩa me hakuhĩ nawe mũrĩre waku makona igũrũ makona ti mũndũ ũcio arĩa tuona Ngai no rĩu rĩ nĩ ngũhoya Ngai ndũgakenagio tu nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Ngai arokwapĩra game yaku
agokinya na maketo matuka excited Harothi mundu utari na ngari huthire ngari tondu kiru kia mua bus gituma rige ndu mundu munene mundu utari na ngari athia kuhurwo mbica ngari ni ene nigetha riri amiciri akeruragira ho no mundu wina ngari ndugakora hurito mbica na ngari yake tondu na kona ngari athia kurio no tondu gathi kurio utigona na memory thithi no agatica koguo mundu rokenagira muno indo cia tuhu na indo simple ito ndai nacio ni nguhoya Ngai game yaku nigetha ndugakenage tu ni kuhurwo mbica umagaritie mundu we hara andikitwo international departure na nginya urathie na nja ndarahurwo na bagi yake na bagi yake na kwanja nginya we mutheru kumukira ni ya mbere guthie ndekete thuti ndito kwira thira Nikiguire tono koro nginya ura mutwarite athi guthondekwo cancer India Niri mbere gutapu anointing ri ya kwirathira gutapu anointing yayo ya prophetic ri ndanyithire ngari ngira Ngai ngenda teno nayo ndagurire tondu yanguire ma ndiari na goro no yagitengera katahiti ngira Ngai tondu ndete gutengera ngira Ngai akahe teno ngiga nda process ndagurire otayo no tondu yari yathire ndagurire yathire wathindikire tondu to ngari ndagurire ni nda process nginya roho ni process ya kuiya no process ya kuiya kutara bo process tiene ke yaro kuhega no process bagi airport ya mundu rora Kenya ni mundu ethite Excel wire Ngai ndakuhoya Ngai wa matu nda process kiundu giki we korere utengeretio na maundu ukahura weru koimagara Ngai yaro kuhega yaku ukira witikia process tikuega hindi ciothe uria process ni kemuka wene nitolo ke process muka wene mundu mene kuhura toro process muka wene ana toki mutunya muka wene then onena ora process ri yo process yaku wenda process ngari ye showroom nigetha ukagura ngari ya showroom tigana ciene tondu iro horo cimite thutha riu ukoraga mundu marugamite haria na aria maraimagara matina thina niri mbere guthie kumaragia mundu athiaga atina mbara nduguthoma macio ria mbere guthie ni ndetiro ngino turathie airport Ngai ni reke ngure Harothi to nginya utiri na thimu na kigio gya kuhura mbica ni ndehariirie ndiari na shati theru ndekire blouse ya mami kwa ndo mandora ari monaga ibuko cimwe no tagirire no ndiamakaga na agekera nginya igoti ria muthe mix and match na mucibi wahana na wa yero na maratu me ofani no ndi airport ri kare wombukaga uri orathie ri wakihumbite muno uri I was overdressed uri orathie ri uri ona tita muthi nie ndekete ukira pilot ni ndagite tunyamu tukira kiande-ini uri orathie ri ari na nguo cia toro tondu eguthie utuku mugima na ndigota guthii wikirite thuti ni ndarigagwo niki kimagiaga kuona ndi haria ndahuragirwo thurutia na nigetha itikore ngongania ciothe ngeka uguo waje ndekana left ngongania ikinya haria mbathi itu ya Rukagina ikindiga ndiri ona thuti ngindiga tondu mandiko macio ni nguhoya Ngai angiko hena murigo wa kugia ndikuhoya mirigo yothe hehere ni kuri mirigo nguhoya nene na nenehe to kwi mirigo nene na nenehe kwi mirigo nene haga ni tondu hothitio ni Ngai listen carefully ti mirigo yothe miuru ni kuri murigo mwega nene kareini kathiri ni ngigi matige guthekera ni ndio njengera njinja na ume matige na ni mundu hana tharu muthi ndari muthi atiriri no hana cocktail ni kihua fulani okay ni ndanathi mathiko ndi mutungatiri twako ni ndi mutheru ukira maiti na ti uru guthera no nguo cia ndirekira ri hetwo ni andu me guku riu andora haria ri ta mwiri ta miri ya brothers mwiri umwe muthiu na format ucio muthiu wi muoyo mbica ni guikiria kwaja mbica ndĩramikia thĩinĩ wa Facebook yakwa ndagĩka 5 wone kwa Ngai aturutaga ni nguhoya Ngai handu ha kwĩgocaga na ciringi 5 ambatambatĩrie wĩgocage na ciringi 10 onokorwo nĩ cia thiri. Why am I saying this, Harothi? Ũngiuma nyũmba ya 1,000 ũthiĩ ya 5 macio 5 ndũkamona na nĩ mũrigo ũrahũthia, no ũngiuma ya 1,000 ũthiĩ ya 2 1,000 nĩkonekana kũkũ harĩ maũndũ ũnenehagia ũngĩtemuka guo nĩgetha irio cigane caba no ũkararĩra wĩ bachelor ũtemũtumia na ciana atĩ nĩ mararĩa mũno. Ndakwĩra uri hoya ũngĩ oe mũte na reke ngwĩre towe tu nginya Ngai arakarire mũgũnda-inĩ wa Edeni akĩrakara nĩ gũtira kĩgĩa na mũndũ magĩtuĩka burden ndĩrenda kũrĩ ũhoro wa mũrigo na mũrigo ũritũ hana tondũ wa perception ũkũnogagia tondũ wa perception ti ũndũ ũritũ waguo. Ngai agĩkinya hĩndĩ akĩrakara na arakara
akira kana Adamu nawa agĩũkĩra akiuga aca we oya agĩta security mũraika wĩna mwaki tarĩ bunduki funga hii watu vurusha nje agĩũka akĩhurunja Mikaeli na akĩiriga na rũhiũ rwa mwaki nĩ mathiĩ kwenda Ngai haha mũthiĩ biũ na akĩmaingata nĩ ngũmba angĩkara njĩka itarĩ ona mũtanoka ndarĩ Ngai na akĩmaingata na marakara Ngai ahurũka rĩ mũthenya ũngĩ thaa kenda iria athiaga rĩ akĩaga gũthiĩ athi mũgũnda agĩkora kũmboekete ũguo nĩguo mũthuri ekaga ũkamboeka nĩ mũtumia reke mathiĩ mũndũ mũkatiwe agĩtwĩkĩra rĩo gũtire gũtũtanga haha akĩrĩ maitũ wa Njirũ ũkaingata mũtumia na ciana wahurũka the following day rĩ ũgoka irio iria ũrarĩaga hwaĩ maratigire thĩ cio rĩa breakfast ũgĩthiĩ wĩra ũkarĩa ũgathiĩ ukiuma wĩra hwaĩ-inĩ rĩ ũgoka na iratũ ũgaciga hau nja waingĩra rĩ ũgakora indo ciothe cina gĩko ũkaga gĩa kũrĩa ũgathiĩ mũkawa ũkarĩa kanyama ũkarĩkia ũkarĩa ũkainũka ũgakoma rũciinĩ ũgakora nguo tihũre bathi ũgokĩra ũkanyua maĩ mũrĩa maĩ na iembe ũkarĩa maĩ na iembe ũgathiĩ ukiuma hwaĩ-inĩ rĩ iratũ cia iyo rĩ iratogina ta hiti andũ waingũra mũrango wĩragwo nĩ ndomba welcome ndomba igũraga welcome wathimĩra rĩ mwĩtĩo waku rĩ ũkaimagine ma atĩ ndionaga ta harĩ ũndũ mekĩte no ndambia kuona harĩ ũndũ mekaga kuma hau ũgacaria mũthuri ũngĩ ũkamwĩra gũtũme handũ hana ĩ ũkarora andũ acio kana marĩ oho kana macoka naku na gũkũ nĩguo Ngai ekire anya mĩaka igana ona ngiri 3 agĩthiĩ akĩra mũriũ Jesu andũ arĩa mathire rĩ nĩũgũthiĩ makuĩre ĩ cokia mũtumia ku to kanitha nĩ mũka wa Kristo nĩ kũrĩ mĩrigo ĩtahũthaga nĩ kũigwo thĩ ĩhũthaga nĩ Ngai gũkũhe hoti wa kũmĩkua nĩ ngũhoya Ngai angĩkorwo wĩna ngari na ndĩrĩ maguta maingĩ mũno goro wa gwĩkĩra maguta na mena goro Ngai ndikũhoya mũrigo wa maguta ehere na kũnina ngari harĩ mũtumia reke njarie haha harĩ mũtumia no reva cio nĩ ndege cia kũraria atirĩ bara njarie ũhoro wa Ngai harĩ mũtumia warĩ na kana ka mĩaka 4 akĩoha nda ena ihurĩkanua rĩ reke njarie haha mũthuri ihurĩkanua rĩ no ihurĩkanua nĩ rĩteire nguo akĩigua rĩu ihu rĩrĩ rĩ ndirabangĩte ũhoro warĩo nĩtuge na mĩeri 3-5 akĩigua ndĩna ihu ndirabangĩte ũhoro warĩo agĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akĩra ndagĩtarĩ ndoka kũrĩ we nĩkĩ ndĩna ihu nguĩte na mũthuri nĩ ararũgire na ndarĩ mũtungatĩri handũ hana my father mũtungatĩri mena mami na niwe ũrandutaga rĩ wa jeshi na kina borithi rĩ ndĩna ihu rĩ ndingĩhota gũthiĩ na mbere maũndũ mahana ABCD kũrĩa ndutaga kwa UN rĩ ndĩna ihu rĩ no njokie maũndũ mahana ũguo yani wĩra wake nĩ compromise nĩ ihu kĩrĩa ekire athira kĩra ndagĩtarĩ nĩ ngwenda ũndeithie kũruta ndeno na ndagĩtarĩ kũruta ihu hatirĩ na bara akĩmagia hiya it is that simple ndagĩtarĩ it's very simple wĩna mbeca akĩona ndagĩtarĩ mbeca cigana akĩona 5,000 kĩone sawa nĩ 10 gũkũnengera 5 kwaja gũkũnengera cia mahumerĩ no kũruta rĩmwe yani mũgũrũki wa ngoma gũkũnengera cia mahumerĩ kũruta rĩmwe rĩu rĩngĩ no ũruta rĩaku kana rĩa mama waku harĩ oya kwenda tandũrĩka no to nĩ kũrĩ Ngai mũheani wa muoyo mũtumia arĩkia kũrĩa ndagĩtarĩ warĩ mwĩtigĩri Ngai ndagĩtarĩ akĩmwĩra sawa nĩ twagĩtĩkia ũhoro ũcio ihu nĩ gũteithia kũrĩruta no kwenda gũkũra atĩrĩrĩ wambe ũrarĩruta tondũ wake akĩmwĩra tondũ one thing nĩ ngũbutwo wĩra namba 2 ndirĩ na mbia cia kũrera mwana ũyũ namba 3 aciari akwa nĩ atungatĩri namba 4 kũhana economy maũndũ macio mothe matarwo rĩ ndagĩtarĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo wĩna mwana wa mĩaka 4 rĩ na wĩna ihu rĩ ndũkĩmũrere na mbia cia mwana wa mĩaka 4 akĩmwĩra ĩhĩ mwana wa mĩaka 4 ndĩbangĩte no rĩu ndirĩbangĩte tondũ nĩ kuongerera arongerera ndagĩtarĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũmwe wa mũico mwana wa mĩaka 4 rĩ na mwana wĩ nda rĩ nĩ wĩra mahũthĩro akĩra ndagĩtarĩ no wa mĩaka 4 reke twĩke ũguo tũrage gaka nĩgetha korwo webanga mĩrigo nĩrĩ nĩ kũrĩ mĩrigo mũhũthahũthũ na kũrĩ mũrigo mũritaritũ no mũritaritũ nĩ mwegega kaba gaka kehere gaka ndarĩ nĩgetha ũkorwo webanga tondũ rĩrĩ gaciarwo no gekĩre nguo ya ũrĩa wa mĩaka iria ekĩraga no wa mĩaka 4 ndũngĩũraga ũrĩa wĩ nda wa mĩaka 4 ekĩra nguo cia mwana wĩ nda koguo rĩ wĩna mĩeri 100 nda mĩeri 4 atigĩtie mĩeri 100 ciaro mĩeri 5 ĩno 5 rĩ ũkorwo webanga wona wĩra wona promotion wĩka biacara reke tũrage gaka ngiria mũndũ ndĩonekanaga ona goma ireria ona 10,000 nĩ atigire mahumerĩ kĩona ũthegani agenda mũndũ mũru mũno tũrage nĩkĩ mwana wĩ muoyo akĩrona ũcio wĩ nda muo Ngai ũrĩa wakũheire no akũhe mbia cia ũyũ ũngĩ angĩgĩkorwo barũthi mũtumia wa ciana 5 angĩona nĩ megũkua no thikĩrĩria haha we wĩ hau ũkorwo na ciana ici 5 wone nĩ megũkua mũthĩ nĩ ng'aragu no ũnyite kamwe ũthĩnje aya angĩ marĩa thikũ 5 mwĩria Ngai oke wĩna ciana 5 maga irio mbaĩ rũciũ nĩ megũkua nĩ ng'aragu nĩkĩ izia nĩ gũthiĩ kũiya
nĩ gũthiĩ kũhoya kwene ũkarĩha kana wage nĩ gwĩtĩkia Ngai kana nĩ kwaga kwĩ mũndũ wa maheni ũnyite gaka ũciarĩte tondũ no nyama ndũrĩ na mbaũ nĩ nyama ũnyite gaka gakũrũ ũthĩnje nyama icio curie handũ ũmithie marĩage kanini wiki 2 Ngai akoroka scientifically kaba gũthĩnja kamwe no ũngĩciria ũhoro wa mũrigo ici ciothe nĩ ciana ciaku kaba ũtigwo na mũrigo wacio makue ũmwe wawe na nyama makue marĩ othe nyama ciũre gũkĩra ũthĩnje ũmwe nĩ kũrĩ mĩrigo tũtakaiga thĩ nĩ tondũ thĩinĩ wayo Ngai nĩ agoka tũtekũiga mĩrigo itũ thĩ ndari ũhoro wa mũrigo kwa mũritũ na gatigwo naguo ciande to mĩrigo nĩ ĩrĩ ũrĩa ũritũhagĩra ngoro na ũritũhagĩra ciande angĩkorwo nĩ ũritũhĩra ciande na ngoro ĩrende gũkua ũkue kana nĩ rũni ũrarĩha kana nĩ mũciĩ wĩ naguo kana nĩ ngari ũrĩhaga rũni kana nĩ mĩgũnda ũgũrĩte na ndũrenda kũgũra mũgũnda ndũkae kũmaka thiĩ na mbere na mũrigo thoma macio toe magũrũ tũthiĩ ona ĩnaku wow Matthew 11:28 rĩu mathaa nĩ maku indira kũninira mathaa okai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na mũkuĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia nĩkĩ oya icoki rĩakwa atĩrĩrĩ barũthi mũndũ nĩ mũndũ mũru nĩ ũraria ũhoro ũcio nĩ Jesũ atĩrĩrĩ aratwĩra tũige icoki thĩ atũnengere rĩngĩ nguga atĩ tũigare thĩ mũrigo wage nĩ kũrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkaũrwo mũrigo ũtekũneo ũngĩ ũmũthĩ ũyũ ingĩkora nyũmba yaku ĩkĩhingwo reke ngũhũthĩre nyũmba yaku kũrĩa ĩkĩhingwo nĩ tondũ wathire wa rent njoe ngũrĩhĩre arrangements yaku ĩtheka kwĩra ndĩro ũrĩa ũgakũrĩ niĩ rĩu kuma hau ũkahe gĩtĩo ona ũgakomba nyama nĩgetha ũndugĩre tondũ ndakũrĩhĩra mũrigo koguo Ngai Kristo agũkuĩra mũrigo waku akũnengeraga ũngĩ angĩkorwo ũrĩ handũ biũ wanararĩra rĩrĩa ũkona irio cia kũruga ũkamĩkio ciana irio ciaku cia ciana nĩ ciarĩo nĩ mwana ũtaciarĩte nĩgetha wĩigĩrĩre mũrigo ũngĩ tondũ mũrigo ũcenjanagio na ũngĩ atĩ igai icoki rĩanyu mũkue rĩakwa you get my point ũrũgamio ũru wambie gwĩtwo radiona tondũ wagũra keya nĩ harĩ kamũrigo keho ga kũrĩha no nĩ kamũrigo kegega ũkĩarĩho ũtararĩhaga ũtegwĩtwo radiona wĩigagĩra mathirĩ wambie kũrĩha thirĩ o mweri tondũ mũndũ ũrarĩhaga thirĩ nĩ mwegega reke ngwĩre inyuĩ mwenda kũhikania kĩirĩtu gĩtarĩ gĩakombora nyũmba gĩkerĩhĩra tũkahikie ona kĩkwĩra mwathani agocwo ndũkanogĩa ameni kĩirĩtu kĩoimire gwa tata wao kĩhana kĩ house girl kũruta wĩra mwega gĩtarĩ kĩanoga tiga nakĩo thiĩ ũcarie mũirĩtu wanethondeka njuĩrĩ okorwo nĩ wa gĩtambaya wanegũrĩra gatambaya mũndũ ũĩ ngarama mũndũ ũĩ mũrigo wĩigĩrĩre mũrigo wa mũndũ ũĩ gũkua mũrigo that way wĩna mũndũ wĩna shock absorber ũngĩthiĩ kuoya kĩnonoreku oro ũguo kĩndũ gĩtagwo perpetual juvenile kĩnyamũ gĩtakagimara gĩgatuĩka mũrigo kenda gũkũraga to nginya camba cino gakandaga kĩng'ong'o ndathĩ ngũa gĩkĩ rĩu thoma hau rĩke gũthoma kĩndũ gĩtheka haha oya icoki rĩakwa to nĩ nyoroku oya icoki rĩakwa mwĩigĩrĩre na mwĩrute na niĩ nĩ gũkorwo ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ nacio ngoro cianyu nĩ ikũhurũka amen na ndarĩ kĩhoro wakwa nĩ kũrĩ mũrigo Ngai athengagia na agathengia replace na mũrigo ũngĩ angĩkorwo harĩ mũrigo wa kũrĩhaga rent Ngai akwehererie ũgĩe na mũgũnda waku onakorwo nĩ ũrĩhaga randirĩti nĩ njega wĩna gwaku kũrĩha fare ya ngari ya ciringi 40 kuma Ruiru gũthiĩ Nairobi nĩ ciringi 50 Ngai nĩ akweheria mũrigo wa ciringi 50 akwe mũrigo wa 2000 wĩna ngari ya nyamũ ta 2000 o kĩrathimo nĩ kĩrĩ mũrigo arĩa mekwongererwo mũrigo Ngai nĩ akũhe ũhoti wa gũkua mũrigo ũcio wĩ mũnene ũkona magũrũ mena hinya nacio ngingo cianyu nĩ ikanora namo macoki nĩ magatuĩkanga nĩ tondũ wa ũitangi wa maguta kuma ũmũthĩ ndahoya Ngai angĩkorwo harĩ mũndũ ũkuongererwo mũrigo nĩ Ngai mwaka ũyũ mũrigo ũcio ũgatũma andũ magĩtage mũrathime nĩ gũkua mũrigo mũnene nene ũkĩra wakuaga mbere hĩndĩ ya thĩna amen hai erimũ rĩ no tũrĩrũgama no magatũkĩhanda Nina na kina Lea Jenga moigua horo horo hana ũguo nĩtwĩhana ũguo na tũiga moritũ nĩ maya nĩ merĩ nĩ mwetĩkia nĩmo ũrĩa ũnogagia ngoro ũnogagia nyama wa nyama ũngĩritũha nĩ mwega ũrĩa ũritũhĩre ngoro naguo Abui wa Kamila sino igua horo na wĩra mũndũ gwĩtwo Jane Jaja mena Sara wa Ngari na wa Boy P
Boro cio no amatonya ese Jones no guko no gutheka marare kana ani murimi matiranyiteka Gladys Maina mundu wetwo Joan Mashua yes boro matonyete kumatonya reke ndimetire mundu wa Ngai wiha nigetha oke tuhoe hamwe tukimeraga ni kuturi na ndugathii utamenyete ni kuturi tondu wamenya ni no kwambiriria hau maundu macio meri ni kwambiriria hau no tukuigira kwa murigo umuthi no kamurigo kegega kamurigo tukuigirira no kahuthu ukiaria utari nako aria na Kristo wega nigetha kwaure mundu munini muno kimiaka ona rindu ukiha gatagati no wenda utwe mundu mukuru muno nigetha riri mane maguta ahuthire gakwa ayo miaka ĩ gatagati ni mukuru muno mundu munini nikindo gatagati yes toto no kunyitwo kwetho nyita twarie Tigitite oro uguo ngende kanyitire oro riu ri nigetha tupie maguta maya tutwe no turahora uja for the interest of time tukatuhoe tuikite transition ona Trump ni hindi ko kiria inauguration yes tuikite transition twagutia Ngai tondu wa hinya waku tuheaga uhoti na undu wa maguta ugatunguria maguru maitu nigetha shock absorber karituha watwira njira ingigia urito wa kuhetukira ti guthama tuthamaga ti kuripea turipeaga tuguraga ngari nene ndakuhoya aria mena murigo murito haha mahe muthamaki uhoti wa kukua tondu kuiga mirigo yao thi ni guthina andu aya ora matogia nigetha undu uria wothe wi mbere yao wongongerereke haria marahuthagira mongongerere muthamaki nigetha matuke kirathimo kuri andu angi mirigo ingirito hetuke iri reke tukoroga murigo na tokua wa keri ti murigo wa mehia ni murigo icokiria Jesu tondu no icokira ni murigo no icokira kuni nyoroku korwo hamwe na ithui hamwe na CEO na kambuni ino ona eroreri itu ugitutwara the next level ya gutuika andu makuite mirigo minene nene turakohotwo ni Ngai in Jesus name we pray amen riu ri enda tuingire riu kereka ria keri tondu tuitura tuingirire na itura ri tutingihota kwaria uhoro wario tutamba kuria ri tondu andu manaregwo ni matura kuri mundu anoka Nairobi acema na Kenya makimena kamukondoro akwa nini ya nema ona jabe joke gicagi eri waku no andega itabe turere itura riri turire turarienda na nikia hinya kwegwatira kia hinya nikia hinya kuri tina choice ya guturega tuni turirangi ni gonie riu ni mundu mugonie ndarega iguru ndu ndiraga kuorwo turi runde good itura riri nikatulire gwetu tone kwa tukire tu itura ritagwo Naivasha okay tondu kuma Naivasha town ri I think we are 10 minutes away from Naivasha town ubone kuga tu thiini wa metropolitan yes ya Naivasha dai kirindo mwana uria Naivasha ikoragwo ku kona iria Naivasha ri thiini wa city wow itagwo Nakuru Nakuru city it's one of the greatest developing cities we have that is it na city no likuite iria ritagwo Elementaita Lake Nakuru Lake Naivasha among magi na demu ingi na muno ta niku mwene Naivasha bogo liko ni kidogo among many other ginya demu na andu riu ri susu ndiui kai mwaka-ini kana iha riu ri no ugo wala muno urona ki daru ugoro gudirona iria ni nene nene muno tururia ndirio no na nikio haha tukihariria nyamba twambe tuhahe ritwa nigetha tuhote kuhariria hena ritwa ona mwiri twahika ri nigetha tuke ni ahika undu wa mbere ni kugarura ritwa nginya gibande ona ko ti gibande akagata from now agatige to wajiro we have Mr and Mrs mudurume agatige to ni na ithe agetana kuri athii hena ritwa ri gari tukaga yaku no buku atho maritwa ri au na hamwe na ki na insurance ona naciarwo akakuheo ri ona taito naciarwo nyina gacenjia ritwa getwo nyina wangani yani acenjia ritwa ni guciara good itura riri tukurita Naivasha Lakeview Estate niki turi Naivasha number 1 haria turi turona iria wega yani ndirasira gutihare wira kwa ababatai ni ukuriona nona haria turi turariona wega mwisho kinya mwisho
wa mai maitũ nĩguo irĩma cia Nyandarua mũtambũrũko wa iria rĩa Naivasha. Very good. Kuma haha ndĩ gũikũrũka haha kĩanda nĩ Horami highway ya kuma Naivasha gũthiĩ Mai Mahiũ. Okay. Yes. That is 5 minutes. Yes. Korera mbio highway. Koguo ndĩ handũ haretwo Naivasha Lakeview Estate. Good. Nĩngwenda kwarĩria bũrũri ũyũ na CEO no nyende ũnyite haha nĩ tondũ ingĩenda gwĩka iria mũthuri ambe atwĩre kaũndũ kamwe agĩtũmia gwĩta Lakeview. Watwĩra nĩ tondũ Lakeview nĩronekana haha nĩ tondũ wĩ Naivasha. Twĩre kaũndũ kangĩ kamwe ka haha nyenda kwaria na igongona nĩ tondũ tĩri nĩ wĩiguana na nĩ kwenda tĩri ũyũ wĩigue. Onokorwo no tũgũthiĩ ũkatete maũndũ mangĩ nĩ kwenda kũnyita mĩano tondũ harĩa hothe hana mũrĩrwo Ngai hena kĩgongona. Tĩri-inĩ ũrĩ maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩgetha ngwete ũguo, tĩri ũyũ wakũrirwo kuma kũrĩ mũkoroni na ũiti wa thakame, na tondũ ya nacu na mũnyũ ndĩngĩtĩra nĩkĩo wona nginya today mĩgũnda nĩyo kĩndũ kĩrĩa andũ moraganagĩra mũno. Kuna brothers, my father na brothers yake kana my sister weho wagire kũhika agĩciara kĩhĩ nĩ ararumwo nĩ my aunt kana my brothers yake tondũ nĩ arenda mũgũnda wa brothers yake. Andũ moraganagĩra mũgũnda, yani niĩ ingĩthiĩ ngore mũndũ na my wife the only thing I can do handũ andũ morage nĩ kũmarekeria mathiĩ. Tonda no ngagĩkũrĩ kĩnyito kĩa hinya ĩtũ tũre matua tũrakĩrũĩra kĩndamũraga ate ũgwe wĩkĩte ate ũgĩgĩkũra the can do the best thing tuende pamoja ina kumara sasa ũguo hakinya nĩ ũguo ũraiwerũ tũracirocokio ona ngari ũngĩtia ngari ũmĩringe kana ũmiunange njuga ngwende ngina tikũrĩhia no mũgũnda gũtirĩ mũndũ ngwenda ũngĩ tikũrĩhia. Andũ matemangaragĩra mũgũnda nĩkĩ tondũ wa kũndwo na thakame, nĩgetha tũgirie andũ aya magatuĩka tĩri ũcio wa kũndwo na thakame ũrĩ monagĩra hau gũthiĩ kwa andũ ha gwaka-rĩ reke twĩkĩre ituĩka na ũndũ wa ũitangi wa maguta tondũ maguta matithemengaga nĩ kũnoria manoragia. Gwĩta kaũndũ kamwe tu njoe mĩano ĩyo. Karibu thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Ndiĩ kana nĩ nderogwete kana nĩ werwo ũgwete. Niĩ na ndagũkaribisha nĩgetha ũkĩgweta-rĩ ũkaribishe mũciĩ. Ũrarĩ kuo mbere gũtarĩ na rĩtwa rĩu. Rĩu ndagũkaribisha itũra rĩrĩ tondũ we no tigĩtie mathaa tũkweheria itũra rĩrĩ tondũ gũkũ ti gwaku. Ũrũthi itũra rĩrĩ tũrĩ rĩ rĩretagwo Naivasha na ona tũkiuma Nairobi-rĩ ndĩmwĩre twathiĩ Naivasha. Na Naivasha nĩ nene. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ tũgoka kwamũra itũra rĩrĩ rĩ gatagatĩ-inĩ ka Naivasha tũrĩhe rĩtwa rĩarĩo rĩenyewe rĩrĩa rĩtanagio narĩo kumania na rĩu gũthiĩ nginya mbere. Harĩa mbere-rĩ harĩ ona mũkawa ũrĩa-rĩ he mũthuri tũrokire nake mũkawa ũrĩa wĩtagwo Canaan. Wĩtagwo Canaan. Awaka-rĩ awĩtire Canaan na kuma hĩndĩ ĩyo-rĩ itũra rĩrĩ-rĩ nginya haha tũrĩ-rĩ guothe gwĩtagwo Canaan. Guothe gwĩtagwo Canaan gũkũ guothe. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ na kwehe rĩtwa rĩerũ-rĩ rĩtwa rĩu nĩ rĩiguaga na rĩtwa nĩ rĩtĩaga na rĩtwa nĩ rĩrũmaga. Twahota gũkaiga mĩaka mĩingĩ mũno tũgakora itũra rĩtagwo warĩta atĩa Naivasha Lakeview Estate. Ũkore itonga ciothe cia Naivasha ciahamĩire estate ĩno gũkũ nĩguo ciĩroragĩra. Karibu sana mchungaji. Thank you. Reke twarie tũtaramba kwaria ũndũ ũngĩ nĩgetha tũkũre handũ haha na ũndũ wa gwĩtĩkĩra hinya wa Ngai tondũ nĩ mwene igũrũ na thĩ na nĩnjũĩkaine kũrathima bũrũri ũyũ. Ngai mwega na mwene hinya na mwene tha twarĩria mũndũ ĩno na tĩri ũyũ na rũgongo rũrũ na rĩera rĩa gũkũ tũkĩmenyaga nĩ wĩiguaga na tondũ kĩndũ nĩ kĩiguaga rũthiomi rwa mũgĩthondeki. Mũtwara kũheanagwo manual ya kĩrĩa kĩrathondekirwo nĩ engineer nĩgetha wathoma manual ũgathoma the mind of the designer. Nĩkĩo mũthĩ twenda kwaria ciugo ciumanĩte na kũrĩ we nĩgetha tĩri ũyũ warĩrie nĩgetha ũtũme gũkũ gũtuĩke bũrũri wa thayũ na bũrũri ũhana ũguo gwetirwo kĩambĩrĩria. Bũrũri wa Canaan nĩ bũrũri ũrĩ iria, bũrũri wĩna ũũkĩ na nĩkuo matũrire nginya ũmũthĩ ũrĩ bũrũri wa kĩrĩkanĩro. Arĩa matoririe gĩkuũ kĩa mbarĩ ya werũ na magĩtoria ciana cia Jebusi na Amori nĩ mahirirwo bũrũri wao. The year of divine settlement nĩguo mwakora andũ mekũheo kũndũ gwĩtagwo kwao na nĩgetha matikanetwo atũri kwene kana ageni. Na tondũ mũgeni nĩ anogagia mwene itũra na agathethũkĩrwo, ndahoya bũrũri ũyũ ndũkanatũme arĩa magatũra kuo magathethũkĩrwo nĩ kĩndũ ona kĩrĩkũ. Ona kĩo gĩkuũ-rĩ gĩtikana mathethũkĩre kĩmarongorie nĩgetha makue nĩgetha tĩri ũhũne. Ndakiuga atĩrĩrĩ Jehova Ngai tĩri ũyũ tondũ nĩ wĩiguaga na nĩguo nyina witũ tondũ twaciarirwo nĩguo rĩrĩa Ngai agũkũmbanirie agĩthondeka mũndũ akĩmũhũmũkĩra mĩhũmũ
and man became a living soul. Koguo tĩri ũyũ nĩguo ngora itũ, nĩyo furniture itũ, nĩguo rĩũmba ritũ, nĩyo kwarĩra twenjirwo, nĩtũkwenda kwarĩria tondũ nĩguo mũciĩ. Tũwĩre atĩrĩrĩ, we tĩri wa rũgongo rũrũ ũrotũma arĩa megũtũra gũkũ magĩe na gwĩtĩkĩrĩka na ũndũ wa gũgũkania ũndũ wothe mũũru ũngĩkorwo wanarongorerio gũkũ. Angĩkorwo hĩndĩ ya mbara na ituĩka mũthamaki hĩndĩ ya mau na matukũ ma wĩhũge, angĩkorwo harĩa andũ makinyire makĩũgitanĩra bũrũri ũyũ, ithe witũ matanakinya hĩndĩ njũgitano ĩno mateng'erie na matuĩke a gũtũra mena ruo na thĩna, nĩtwakania tĩri ũyũ. Angĩkorwo tĩri ũyũ wananyotera mũndũ na njĩra ya gũkua, tuiga atĩrĩrĩ, Jehova Ngai, mĩgambo ĩyo ĩrokinya mũthia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Angĩkorwo tĩri ũyũ wanakinya hĩndĩ matukũ maya manarĩkia gũthira na kũu mbere, gũtanatũrwo nginya nĩ akoroni, angĩkorwo kwanagĩa na mbara ya andũ kũhũgũkanĩra, rĩrĩa andũ makũgitanaga ndũrĩrĩ, Gĩkũyũ na Ũkabi makogitanĩra rũgongo ta rũrũ-rĩ, thayũ ũrĩa ũkoretwo kuo Jehova Ngai nĩguo twetia, na nĩgetha ũru ndũkanaceme gũkũ ihinda rĩa kerĩ. Na tondũ matukũ marĩa marĩ kuo ma Nuhu nĩ tĩri wakanagia nĩ ũndũ wa thakame ya Lameki na Kaini kũraga mũrũ wa nyina Habili, ũgĩtũma kure mbura hĩndĩ ya Nuhu, nĩgetha uge tĩri nĩ wathengerio kĩrumi kĩaguo, tondũ tĩri ndũkahonoka na thakame ya Jesũ. Ũninagĩrwo na maguta na maĩ. Ndahũthĩra maĩ maya mũthamaki nĩgetha njuge atĩrĩrĩ, atĩ rũgongo rũrũ kana mũringo ũyũ wĩtagwo Naivasha Lakeview Estate, atĩ nĩ twaũkania ũndũ wothe ũreganĩte na wendo wa Ngai, tũkiugaga atĩrĩrĩ, atĩ maĩ maya matuĩke mbura ĩrĩa yuraga ya kũrinda makinya, na nĩgetha mathahie thaha wa ũrĩa mũũru. Ũngĩgatengerio nĩ thĩna kana ruo kana gĩkuũ, maithori ona macakaya, itikanakinye hĩndĩ ciugite arĩa magatũra bũrũri ũyũ. Ũguo tũkorwo wĩ bũrũri wĩna thayũ, na ũkoretwo wĩna thayũ makĩria ya mĩaka igana rĩmwe, twahoya thayũ ũcio ũtũre nginya rĩrĩa Gatũrũme agacoka, nĩgetha heane muoyo na ũthamaki wa gũtũra. Mbura ĩno ĩroira ya kũrinda makinya. And through this education and cleansing, we want to silence the voices of history that show their ugly face around the gates of victory. Gũtirĩ mũndũ kendia mũgũnda wake nĩ ũndũ wa mũrimũ. Gũtirĩ mũndũ kendia itoka ciake nĩgetha gũthomwo. Gũtirĩ mũndũ kendia mũgũnda wake mũthamaki wa tha nĩgetha orĩre ũru. Gũtirĩ mũndũ kendia mũgũnda wake nĩ tondũ wa mĩkora. Gũtirĩ mũndũ kendia mũgũnda wake nĩgetha mũthamaki one cia kũracia. Bũrũri ũyũ nĩ wa gũtũra, tondũ nĩ bũrũri wĩ Edeni nĩguo ũgaciara maciaro ma ũtonga. Na maguta maku mũthamaki wa tha marĩa manoragia, tondũ ngoima noru nĩ maguta marĩa matarĩ mahũthĩrwo kũrima ona kana kũthemenga. Tũita maguta tũkiugaga atĩ maguta maku Ngai marotũra mathamakaga thĩinĩ wa rũgongo rũrũ, nĩgetha wĩtwo bũrũri wamũrĩirwo Ngai. Na ĩkorwo hena matĩri matũgĩru ma Ngai oro yothe, gũtuĩke nĩ tĩri ũtũgĩrĩtio nĩ tondũ wa Ngai ũyũ ũtũraga tene na tene. Na ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe ona Mũrũguo Jesũ ona Roho Mũtheru twahoya na twatheria rũgongo rũrũ. Amen. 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 Itũra nĩ rĩega. Nĩ rĩega. Yes. Rĩu no twĩtawarĩre gwitũ rĩu. Twĩ mũciĩ. Rĩu tũtire kwenda rĩu. Ona mũndũ araiguĩra tha nĩwe. Rĩu no tũcoke. No rĩu twarĩkia haha rĩ, gũkũ trespass. Rĩu no tũgũre. Rĩu no tũgũre. No rĩu mwene rĩ. Reke ngũrikanie baruthi. No mũthenya. Come back. Ndarikana nĩ ndona twarĩkania nawe 2024 he maũndũ marakũriganĩire. Atĩ niĩ gũtirĩ itũra itagwo ndĩciamani. Gũtirĩ itũra itagwo ndĩciamani. Na ti kuga atĩ gũkũ nĩ kwambĩrĩria. Atĩ mũkaga kwĩrorera iria. Niĩ ndĩ na kũrĩa ngĩhuhĩrwo pararira. Ona kono ũnoge. Tita gũkũ. No na kono gũthiĩte ona gũtuĩke ngai nĩ cia goma. Haha no njũke magũrũ. Haha no njũke magũrũ. Koguo haha rĩ, kĩanjuge ũgethe na itũra rĩ, ũkĩmetha rĩ, ũkanjũragia kana twĩkuo. Ũkanjũragia wĩkuo. Ngakwĩra twĩkuo. Ũgoka. Nĩgetha akorwo hena ngĩti tũgũkorwo twĩkĩrĩte kana tũgũkorwo twĩkĩte Jamani Shepherd, nĩ niĩ ndiugaga ndĩkambe kũhingũrĩrwo he mũthuri wa kuoroka, mũrata wa kuoroka gũkũ. Koguo niĩ ndĩ mũciĩ, rĩu nĩ twakinya kuo. Andũ a Ngai, nĩ njũĩ kwĩna andũ mekorwo na ngoro nditũ mũno kahinda-inĩ gaka, no twamũha mũtũrekere, nĩ tondũ itũra rĩ mũtireciria no tũke Naivasha, no tondũ nĩ inyuĩ mwatwĩrire thiĩ mwethe Naivasha. Thiĩ mũmathe mũtũrehere. Tũgathiĩ kwa twathiĩ mũkoria ti Naivasha. Tũgathiĩ kwa twathiĩ kaĩ Naivasha mũgathiĩ rĩ. Tuko ndani sasa rĩu. Rĩu nĩ twakinyire magũrũ maitũ gũkũ na nĩ twagwatĩra itũra rĩu na twarĩhe nginya rĩtwa. Rĩu tũtirĩ kwene rĩu tũgwitũ. Na nĩ mũndũ arĩ gũkinya gwake. Ona angĩkorwo ndwaragia na kũu nja wakinya gwake. No rĩ thamara. Ũigagĩrĩra nginya magũrũ metha igũrũ. Marĩa kũmenya rĩrĩ kana wambiri kũmenya gũkũ cukuru bũrũri wa tata. To
Kamuyu ona ni ne nyabi kwegwatira thina waku ni atiriri urauga mbere ya ndungĩagio tukiuge ni enda mũgũtira go muno no nigetha woneke ni uyu ũngĩatũhe time tũgwete gũcaina na kĩũria mũhunjia mwarimũ no arie ciana atiriri 2 times 4 okay mwana gĩthiko ya guoko rĩ oya atiriri 8 no Goria kĩngĩ igatiriri kũingĩra haha nĩ abetige no tuhe mũguta gĩtĩo no nyondo no reke njokie tu nĩngũcokia tu no nĩngwenda tuhe mũguta gĩtĩo no reke njokie ũria haya Goria kiuge kĩhũthũ ũri ũkwenda kũmũria kĩhũthũ njũrie kĩrĩa gĩtũ hĩndĩ ĩyo atua kiuge mbere ndacokia kiume kĩhũthũ harĩa njokirie ihenya ũria no harĩ ũndũ ũngĩũria haya twĩkũ ekũgwa na mabere kĩu nĩ agaũka he maũndũ bũrũri tũragĩjũria mbere ya andũ tondũ gũthimwo ũrathimwo nĩ kana ndĩreka atĩa ndĩramenya cokia kĩũria no aca cokia kĩũria tũkĩmera mĩtambo-inĩ kũrĩa tũrĩ twĩkũ aca kĩu ndigũcokia umenye he mwĩroreri woka na ndũĩ twĩkũ ekũgwa kĩũria kĩhũthũ mũtungatĩri bũrũri nĩgũkũrĩ na gĩtĩo njũrie kĩrĩa ũramenya atĩrĩrĩ andũ a Ngai kĩũria kĩhũthũ ũguo nĩ aremwo atĩrĩrĩ nĩ ũtanaigua twambĩrĩria na kiugo Naivasha twĩkũ yes twambĩrĩria na kiugo Naivasha period tareke matwĩre tũrigwo kana manyita by the way ete nikwambie rĩu nĩaruta kĩũria harĩ we atwarĩre eroreri aca mũtungatĩri reke bundithie bũrũri kaũndũ mwarimũ angĩthiĩ abundithie rĩ aheaga ciana kĩgeranio one kana nĩ manyita aya nĩo tũroria twamwĩra twĩke no reke ndĩmahe rĩrĩ aca no reke ndĩmahe rĩrĩ reke ndĩmahe hint twambĩrĩria na kiugo twĩ Naivasha yes no hangĩrĩ ndiĩ kana mekũmenya twĩ Naivasha no matingĩrigwo tondũ twamera twĩ Lakeview rĩ tigana njua tuko estate rĩu rĩ twĩ Naivasha Lakeview estate yes kũu nĩkuo tũrĩ rĩu na tuga twĩ Lakeview tondũ wa rĩrĩ ithuĩ twamwĩra ũndũ ũmwe tũrĩmwĩraga ũrĩa kũhana na ũrĩa gũtariĩ igana kwa igana nĩgetha rũciũ ũngĩkoma kũrĩa wauma woka rĩ kĩũria kĩrĩa ũgatũria rĩ nĩ tũkahota gũgũcokeria kũringana na ũrĩa twakwĩrĩte tokorwo twĩ ta Naivasha Lakeview nĩ tondũ Lakeview kana Lake Naivasha nĩyo tũrona yaraganĩte gũkũ ndiĩ nĩ kĩndũ taigua higa njikĩte rĩngĩkinya no rĩgwa atĩrĩrĩ kekona twagĩra ingĩkorwo gũkorwo na irandi ona harĩa irandi ĩrĩa ũrona marũthiĩ irandi ĩrĩa ũrona ĩrĩa niĩ mwenyewe rĩ agĩthiĩ irandi okuhereria irandi niĩ mwenyewe ingĩkinya thaa ici wona irandi ĩrĩa ũrona niĩ nĩ thiĩte nginya irandi ĩyo nĩ tondũ waingĩra mĩkawa-inĩ ĩno ya Naivasha rĩ he tũmbũti tũkoragwo hau wĩingagĩra gũtwara irandi gagakũiga we ũgathiĩ irandi gũcera the whole day gagakũgĩra hwaĩ-inĩ ũndũ ũngĩ ũrangenia nĩ atĩrĩrĩ ndigũthiĩ ndathiĩte kũu twatũtanoima gũkũ tũkũmũthiũrũrũkia gũkũ ĩrĩ matũmĩme handũ hangĩ wega wake tũramũtwarire handũ hangĩ aracoka arecoka no kandecoka hagira ona gũkũ nĩ tũkũmũtwara na wega wakwa ndĩraria he maũndũ njaragia ndĩna matonyo tondũ biũ nĩrĩo rĩrĩ aya rĩu rĩ ndagĩka 10 kuma haha nĩ taũni ya Naivasha na twĩ thĩinĩ wa Nakuru City County wanyita koguo 10 minutes from here Naivasha town ndagĩka 5 kuma haha ũracemania na highway ya Naivasha Mai Mahiu highway wanyitana ndamĩta highway nĩ barabara nene mũno ĩnyitithanagia counties wanyita ũhoro ũcio tondũ wakinya harĩa Mai Mahiu nĩho yunĩire ĩkarora na Narok ĩgathiĩ na kũu Suswa na rĩu wĩ barabara ĩyo no ĩgũtware Gĩthumo no ĩgũtware Webuye no ĩgũtware Kakumo no ĩgũtware anywhere in this country kũndũ gũkũ rĩ burati ici nĩ cia size ĩrĩkũ 50 by 100 nĩ cigana nĩngũmenya nĩ cigana tondũ mũthano ũrĩa nĩenda ũmoe ũmorage ngoro o rĩmwe ti nyingĩ mũno no ti nini no nĩ kĩndũ 20 na kĩndũ koguo ti nyingĩ mũno nĩ twendi kĩndũ nĩ twendi kĩndũ yes very good na menya mbere ũndũ ũmwe nyendaga gũikara ngĩthomithia arutwo akwa hingo ciothe wona tũgambũro tũrĩ cia 50 by 100 tũtirĩ ũhoro wa 50 kilometers by 100 kilometers no tũtiraria ũhoro wa centimeters
ndirathire handu ndirakora turaheanaga flyers cia mugunda karanjira ni 50 by 100 ihuru pio ndirakuria what do you mean by 50 by 100 kanja ni 50 meters by 100 meters ndrona na iyo no ko urari mugunda munene muno no gatiramenyaga 50 by 100 tukiuga uguo ri twarage in terms of feet ni feet 50 guthii uguo na feet 100 na ci ungikora plot cire igire ri cituikaga kuota eka ni tondu eka kona kuota inya na nikio ino yetagwo 50 by 100 etagwo 8 tondu ire cire nyanya ri thondekaga eka imwe koguo ona wewe hari ori ri ungenda plot nyanya guku ri uko ugurite eka no ni tukwana gitio ndukagure nyanya haya ciena title deed our history our DNA our mantra our DNA can speak for us yes instant yes it's good to us that koguo ri your name betrays you yes so your company betrays you toneruta title ri okomwetha oguo ri ndota kuriuka ni title that kuruta title ri that our tradition okay tukana moto giciruta koguo ri manyite uguo ndamera please ungenda eka no turumo ni gukwenderia yes gitumine ki tugani ngano njithi ti mbeca tungithura baruthi ungituna cia eka imwe no riu ri wagikua ciothe wanina andu aria angi nao megwitwo ni au na andu aya othe ni aitu nikio turauga ngayano njithi waigire wa ithatu uguo no riu ikangima ri twakwira no warie na ofici tukuhangira na njira ingi no ndaika twambe twendithie buroti igiri ithatu uguo yes wikarite uguo kona ro nyanja kuri uguo robatite uguo ino ni primary haria secondary haria rugongo uguo ici ni kambuni gitinangitie guku uguo na waikia maitho mwena uyu ungiriria na nikio gituma iria ritwo mutamburuko wa mai thiro no mutamburuko mutamburuko uyu wothe na ndika ni ndie ndathiria ria Naivasha. Oh my goodness, I'm sorry. Ndanariona I'm sorry no ndie ndaringira I'm sorry sir for that. No ndionete iria ri kundu gwitwo uguo I'm not a simple guy. No athite ku ona ko ndionete Masinga Dam wambire guthie international ukira roko na muhujia simukite ungirathire kilomita itikete 3 urari Masinga Dam wathire nduragithire mbere ya veteran riu ri haria thiini good igotiri ri harore ciyo nino ni igotiri akaria kirone haha ambi kugena stress tunio ĩ ora ta heho this is local gokuringana ni roko ha ni roko ine rugongo rwa Moi Avenue ona ngari roko this is local I don't do local ona ngari roko ona yuto hazina locally use na mundu agwete igotiri ngima matano minister kwa thirikari igotiri ya 500,000 oragio kani ni gwikaga massage kani ri hagata iwekira yari duty by the way yari 500,000 na ni gavana ndaikene na nyere menya hari wega ragigwa rugene no nyere menyo hari riu ri tukinyete kiuria kiria gia bata muno na kiria andu metereire muno na ndetayari muno gugicokia kundu gukuria wiganire view yes mandrariona wiganire ke ikumi kuma Naivasha yes sete ya Naikuru yes kuma barari less than 5 minutes yes kana 3 kilometers wendi milioni cigana andu agai mutituhe bei ona inyuĩ tondu mukio Naivasha ora kumaga ri mutituhe bei na riu hana ndambia kuigua kaburizi gakitaka wambia kwambata nona gethaga kaburizi ona rio ni ore makarithia na kuna katu nituriana guku gatweciro ya tindikira gwitũ gĩcagirĩrĩria gũ kaitũra mtu apicirwo hiya ni kuri Ngai kundu kundu kuhorera kaburizi nakaigua riu ũguo riu ri Naivasha ri ngumo na maundu maingi muno na andu mauga Naivasha migunda ndigurikaga na nĩ mandigũrĩga tondu rĩrĩ twethanga ũngĩthiĩ harĩa ũguo iria-inĩ harĩa ũgacira kau ũguo mĩkawa ĩ hau ũguo rĩ kĩo mũndũ nyihĩirie milioni 100 ona ti ũguo ndũmere ona ni wacarangia no wacarangia ndanona gũkũ rĩ athikoja ndigwa kigatirĩrĩ nĩ gatogo ni wethanga na hau ndĩramenya atĩrĩrĩ o ũndũ nĩ ũrĩ ikĩro ciaguo ongorwo nĩ ngĩthiĩ kũrĩa mĩkawa-inĩ ngĩũragia kana no nyone mũgũnda hutĩtie iria ĩngĩorwo wĩho
eka cigana ithatu na mwene ri bati kona ada kuma nja wa Kenya koguo na haraka kwendia cirendia atia ucio andarendia go tondu guthia arathi endia 250 pai kagoria ngima me 50 aca milioni ma 50 neno ena ihenya nina niĩ tondu nĩndaugire mwaka ni mwaka wakwa na Ngai wakwa ngeihuria atoga milioni cigana 250 milioni kamwe ndungurika no wa ngira githikira kuri wadari kana gathe kwaga murika no wa nwite reke nguri ngero atiriri riu no twarie nake umuhe report da ko zoga niyo oithio kera Ngai mwathani nona riri ni ngora mundu uguo ndaria nige ko nona riri ungiuna na iria riri uguo na hau uguo mundu gwitwo ndagitari uria warigitaga Moi kuria Nairobi hospital mbere guka na muratho ule witu Alfred thiuruko uguo ena eka ithatu ciina handu ndingiharirikana wega no ni kuhetukana kuria kunjiri no ciendekie mbeca cigana eka ithatu no hujero agesi hihi no kore ndio gesi gabo kia ndokoro tondu na maguta mathukie ngoro meci ni guturedi endagia magana meri riu ri ona thina wari to murario bandu bacio mutu to mwaririe ri no kuri gurika thina ona wari umwe kunene thina wari umwe ni magana meri yabagirirwo tirio ndio na thungu ndaje customer ndero bigi sentiment yo na mundu endeirio guo yarego atiri guhota kwendia ona ndenda kwari thutha ucio hethi na mbere ukirigwo ndwina na thungu ndirakeirwo kinya kandi yes no ndiraburira urona muguri no atoro tuna muhunjio ugetua kiundu kiho ona ndungitwira wonekana hihi no na maguta maya matindu niko ndamwira by the way ndacaria branch mwena ona tutiko tukwiragwo toro iri by the way no menyo ndo mwaka uyu kandi ore nayo mwaka uyu mwaka wa guceto utanita boss kandi ore nayo ona mwaka utanathira utatuita boss aturero mura magana meri ni no njirire kamugura ka milioni 20 madarori aratako othe ngiranire murata muthungu gaite tutagwo nginya weria njira tecio ngari iguri guri no gucokia atu arehetwo no ure ndecio no ko arehetwo ni kandere ya mukawore wana kuria twari atuthika jiado acha dio riu arehetwo muda milioni ma meri ndarehwo atungethe muguri one mona no hote kwendia no ni mona nduka we nduka utakuona no ne mona atongehota akwira atiri barugi next time ndareho nderwo ni magana meri ma 50 ri kuna hena 150 ndio me andogie no kamera magwite na ihenya utanagora mugundo ungi uronire ugacoka wathi ukera Ngai handu aikome kuonete ndino hoti wa gura mugundo ucio mwene ndukanjonore nginya hau no menye he kindu nginya ukira Ngai ri ni uconokaga acha gutheka Parothi ndutigate maundu macio mothe kana inathia kigori gwate rae baina Parothi ndutige maundu macio mothe na Ngai anakwerekera uguo ri ndatambura mekere yothe uko tuthuragu we ndirarega muthuru mwata wakwa ri aranyandikika message ya njira atiriri 1 million bila tax aranyandikire 1 million bila tax ndiramuria atiriri niki uranyandikira 1 million bila tax aranjira ndare milioni ndiramuria atiriri ware milioni ku aranjira nduthikiririe handu fulani arandumira video ndirathikiriria nima ndirigo mundu ucio ari milioni ona yandikire mundu wa Ngai uyu haha anyambira anyandikira atiriri anyandikira happy new year sir Mungu amenikumbuka this year congratulations you have won 1 million 1 million bila ushuru thanks God so much ndiramu na maheni aje ici ndaba kuruta baruta 250 nena kada gwituika aje atiriri aina ciringi 100 rimwe ahigura radio ri athikiririo uguo atenga angatuma kuna hari atwa ciringi 100 o ndio gutuma ri mwana arauga dad leo lazima utumilie mkate ndai kiruke kibena arathi babu gwithaba arauta ngu atare ngu ara moko na iguru rira Ngai no igwa mwana ucio ri ajira na ndiri kile aitha ari githira na kijira ikira congratulations kuguria mundu ahari no ahutire wito kicio urute nguo cokera
ya baba. Nikuye tu ani. Arajire oiru athia gwithamba ri atari aroire moko na iguru uguo arera ngai number 1 gwetikia ngai uthio wa kutanguo by the way oto andu maraga matai nacio etaro matariri kwera mahoya na mekete makonia yes acio mothe no maitu guku ri koguo ri ona wero mironi mana meriri wihoke ngai atino ucio no woi umuthi ubaruthi no uri no nyue na wikare handu hetagwo haku na ndurati urentire mundu na nyura twikire bica na ra twikire uyu atigo uguo ona ngari yake amucera kana ndikereria ino ngari yake kanitha jitie mwitikuta no ngari githi gutahu na ko yetagwo testimony na kinya ndimio na ko ona hari social ni ukigira uguo na meona uguo na ni weroda na ni weroda koguo ti juko ndirakwenda kwira uhoro wa ma no akoni famu bas make magutahu maya marikithwo ni kambuni ya gutahu na kijana ni kambuni ni kumutaha nenda gaciringi 17 nigetha tahu kaya kana milioni bas no cio aruta wira ucio ii ngere tiketi karugano barite mugunda ugicagi nyu muheagwo maundu ma kuhotha ni ndumagirwo mathina guku no ndakarite muno ri tondu rucino rwa guthie emergency emu ahurire na kijira gesi kinyandikira gite kisinga gikugo cimothe na kijate ndimurika ni ndaka kanitha ndigo toremire kanoga no kimuhoya ugithiundu tena wetekio ndina murigo mune no we agetikia na mahoya mathina mu sometimes augo muthura twatiriri ndaona ata sikugiona ndobagana me no ndakwira o ala mambo taetie ni moyo no hote kuona ni uyo netikiti no ndimuhoere one milioni oni ni other isi kida kwa sometimes morito ni maigana haya ukigira hau uguo ri wona kindu kia green ri ona ngererie oro morito ni maigana ona ndu yaigana ari ngukikira jacket no muikare tari no githuta akibia kana kia no inyi ikoria muno tegwire eka police kaini ile gatia ona kana hizo aho kana thina miaka no wambithie ni ne mathaga kone ka pata we we wahuthira family ya mathaga no ni wa ugia kuiga 850 ugia kuiga 450 o morire bei ario wa moyo msamaji wa 2024 tutikitwa athurana ri ndije ego kuriguo yes we arugana ni milioni cigana ageci ndio ofa wando ende kiredio nyetirie ofa na ndoe kana tuheane tuga na tuheane no kwedi etetie ofa igu tuheane nitwakurekera wa muyo tondu tugituria maundu maria mothe wikire nitwakurekera ithuĩ Susan ni boro geithika mwira na lazima sheni na bethe peni na ndakire kukurea twirore na Kenya aya Kenya Kenya ndigari mutware out ego riu ri reke tukuhe thogora kundu guku ndu wa mahinda abetige mama ya wale gukujera rorera na ni mona ndakorwo na imagine na korwo ndahingura mama ya wale guku ni arerorera mama ya ari okay ari okay tu no nyandikira nyandikira okay una hoithia hithi ati ni turore masonko Naivasha Lake View Estate nomenye to ndio to yuga resort muico eno ne amari ndire mana na good yes asa dikiwo uo ndio baruti ona kono gukurari
Ndingĩgũkĩra mama yao ndingĩgũkĩra mama yao ũcio wona hau ona. Sasa ndũĩ nĩnjigua ũkiuga atĩ mĩaka-inĩ ũkũrũ kenda ũkoragwo na kamũkata gũkũ ũguo kwĩna iria handũ wĩ ũhurũkĩte karitaya. Rĩu tugaga atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa ũkona nĩwakinyia mĩaka 70 ndũrĩ cukari, ndũrĩ pressure, twana twaku nĩtũthomete wega, mũtumia ndagũthumbũra, na wĩna tũindo twaku mũico wa mweri nyona handũ ũngĩthiĩ kanyama na ũrĩa ũnyue, na wĩna gakari na kena maguta kenguĩre, ndũkaneke maũndũ maingĩ, ũgacoka ũkanitha-inĩ o kũu nona kũu ũrĩa kanitha-inĩ ndũkanaume ũgathiĩ ũgokĩra Ngai. Reke ngwĩre mĩaka 70 ũkoragwo na mbia no hinya ndũkoragwo, ũkoragwo na mbia akaunti ĩrathomirwo nĩ twendi no ndũngĩkĩra kĩnyatha ũthiĩ ũgathuthĩre marigũ. Wenda ũhoro wa maĩ maingĩ wĩna mbia no ngiuma haha ona ũngĩtura swimming gwaku ũtigagie na maĩ mahiũ ta harĩa ciana cici ingĩra ho na ndũgũtubĩra ũingĩra tu ho ũikare ona nĩ magũrũkagia matheri maku. Nĩkĩo ngwĩraga niĩ nyendaga Ngai andathime biũ ũkũrũ-inĩ wakwa rĩ ngakorwo ndĩkĩoneria kũrĩa athuri arĩa angĩ. Nona gathuri karĩa gakũrire gathuri karĩa gakũrire ĩ gatirĩ handũ ĩno ndĩkagwetwo nĩ ngũkũ abatiga mũndũ atũrania nawe rĩ nona ndekerũga ndĩ mũkũrũ nĩ atũrania kwa rĩrĩ gũkĩra mũthuri ũrĩa rĩu erĩ. Haya sawa rĩu rĩ mbei nĩtwageria gũkĩmena matũhe mbei o yothe. Just mũrĩithi uga 1.3 thengiũ nĩ ũrakorwo wĩ thĩinĩ wa roho na we roho waku arĩ muoyo na Ngai akũrathime. Ndio kile kioro kio. Yes. Sio tumemaliza. Everett. Yes. No me reke ngũrũ barũthi. Maragweta mbei tondũ wa rĩrĩ. Nĩ moe Naivasha ũrĩa ĩkoragwo ihana. Na nĩ moe Naivasha ũrĩa yendagio na nĩ moe Naivasha nĩ ĩrĩ ene tondũ na mũndũ enda kũgũra mburoti rĩ nĩ aingĩ magĩragwo Naivasha no mbei ya Naivasha nĩ mandũ nakwĩra no nake Ngai no marirandi ithuĩ kũrĩa tũkorwo tũthurĩtwo nĩ Ngai ndakorwo ndũrĩ na Ngai kana nĩ ka Ngai na ithuĩ mbeca itirĩ ciatũmakia na itirĩ ciatũma twage toro na itirĩ ciatũma tũgĩo nĩ tamaa tondũ korwo nĩ tamaa ũngĩendia ũrĩa rĩngĩ ona he kĩndũ tangĩneana tondũ nĩ tamaa tũngiuga atĩrĩrĩ ũrĩa rĩngĩ marendio Naivasha rĩ nĩguo tũkwendia na no tũthondeke mbeca icio no rĩu rĩ rĩu rĩ Ngai rĩ ithuĩ tũkĩmarorete wega nĩ ũndũ wa Ngai na ngũmera ĩno ĩrĩ introductory ya 2025 introductory ĩno nĩ ya kwambĩrĩria by the way tiyo mbei ya mũgũnda haha na tiyo mbei ya mburoti na tiyo mbei ĩrĩa yũru no tũramĩheana offer kana ĩrĩ mbei ya mbere ya gũkwĩra karibu 2025 nĩ tondũ hinya ũrĩa wamũkagia ndege nĩguo mĩtũragia rĩera-inĩ arĩa mekũingĩra itũra rĩrĩ nĩ marĩkĩraga maikete ya mũndũ tũrona iria na tũkinyangĩte thĩ na tuokĩte wakĩte nyũmba yaku haha wĩrore irio ndũngĩona nginya mũico ũrĩa ũngĩ tũrarĩona tũrũgamĩte ũguo tũngĩkinya nĩ twambata igũrũ hanini ũguo tũroragĩre gũkũ rora lake view ĩno imagine atĩ wĩ haha ndagĩka ĩno ũngĩenda kũrira tondũ ũma wĩra hwainĩ gwatuka no ũthire harĩa iria-inĩ mũng'etho atĩrĩ kaĩ mũng'etho waku wĩ haha ũrĩ nĩ kĩnyatha oya kĩruga mũng'etho waku wa iria-inĩ yes ũrakĩnya mũthenya ũkĩ TikTok njĩkĩte ciĩtagwo atĩa nyamũ ici ciĩtagwo nguũ tũthiĩte kũrĩa ranji hau gũcikaumĩra tũrĩ itiratwĩtigĩra ciga no ndũngĩ hau vacation kana getaway ũrĩ nĩ gwaku rĩu rĩ tũrekere igoti rĩa andũ na ũmenya niĩ njĩrua na ici international ũrĩ nyamũ tũinũ nawe wekĩra rĩa nduthi and that is the difference ya local and international yoro nĩ igoti rĩrĩa mire kũ igoti rĩrĩa ndarehirwo nĩ madamu wetagwo Esther Nyangi all the way kuma kũrĩa Kikanjĩ Wisconsin ona tirĩ ikaru by the way no tirĩ rĩngĩ Kenya Wisconsin rĩa kwarĩ rĩtagwo pure leather tirĩ rĩu tirĩ mũgũnda tirĩ rĩa mũgũnda rĩrĩ international nĩ mũgũnda ona ndikĩte nĩ mũgũnda ngũkaga
Yaranyonire tũke wĩra tondũ igoti nĩ rĩa goro mũno kũrehe mũgũnda na ndikwendaga kũrĩkĩrĩra haha. Okay. Haya, mũritũ nĩ merĩ kũmenyerera gũtiga mũgũnda na gũkana wĩ. Ona andũ nĩ erĩ ũmwe nĩ nduthi nĩ wahĩtĩria mũno. Yes. Ndingĩgũa igoti nja wa bũrũri wage kũmenya riri warĩo. Ũcoke biũ ũrĩ ũhananie na andũ a nduthi. Ona tiga ũguo, tiga nĩ tondũ warĩrĩ. No ũraria makĩria, megũkũria helmet kũrĩ eri. Gũtirĩ na ndeto icio twendia mũgũnda ĩ, tondũ megũgwĩtia helmet aya. Nĩngũrĩhe njomo. Ũguo na magwĩtia helmet aya. Matirĩ njomo. Ati handũ ha kũhe njomo rĩ, niĩ ũngĩnegea he mũndũ ingĩtwarĩra. No ngĩrĩheana. Tiri ũru wewe warĩkania nawe ũnengere. Yes. Aya, rĩu rĩ Jacqueline Taylor arĩ akũhe ciringi 6,600 kanuthuga nĩ 450. Mũndũ gwĩtwo Nene Karin ya maina ni ya Somaliland. Wale ndugu. Somaliland iko label, my friend, international. Somaliland is an international label. So now got the Somalia. No no juru gwera uthondeka. Ti ya Somalia. Somaliland is label. Ya kwageri. Ni international label. Ni gwetha wega ũru-inĩ. No. No. Yes. Na tigore kibe information. Atirĩrĩ jina rĩ. No hau. Jina. Hari jina. Ni hau. Jina ndio yakora kwa Abu Dhabi. Kuri uguo. Okay. Na jina ndahoya muhera muno tondu ni niĩ ndatumire gũthiũra gwa gĩthire. Rĩu akĩnjohere. Ni Esther. Ni Esther. No nĩ aheire ndari na rika. Esther. Yes. Ona ni ndari rĩ. Ndikĩrĩ nayo. Rĩu rĩ. Yes. Tũheana mbei. Nĩ mwagwata mbei nyingĩ mũno. Na Jesse Murithi. Maguta tutiana moto ngai. Tutiana maguta. Ningĩ kwĩ tofauti ya kanjũ na igoti. Haya. Thank you. Nĩkũ gũkũ rĩ. Yes. Andũ aingĩ mararia haha matiũrĩte. Ta rĩu Gladys McCormick ndorĩte mũno. Mũndũ gwĩtwo Jacqueline Taylor ndorĩte mũno. Harothi. Nĩ ndaigua wega ũgĩthoma. Brigade mahe mbei rĩmwe mahe mbei. Mbei ya burati kũndũ gũkũ rĩ. Yes. Nĩ ciringi ĩngĩ na ĩngĩ. Kwani kwendete kwendagia 1.2. Nĩ wega ndĩmwĩre mbei ya harĩa tũrĩ rĩ nĩ 1.2. No nĩ ũndũ wa mwaka mwerũ kwambĩrĩria naguo na hinya ũbũgĩre igũrũ gũmĩtũgĩria raini rĩ 50% off. Okay. 50% off. Ndeto icio no rĩgĩ na bodi. So kasi gani hizo? 50% off of 1.2. Huyo tukaria tondu ndona mathabu ni 600. Nĩ ũndũ wa transaction ya gũthiĩ bengi kũruta rĩ na gũtũma maita maingĩ rĩ 15,000 cia transaction 590. Ngwana kuongerera kũruta ruto 590. Eni nĩ ũndũ wa gũthiĩ gũtũma mbeca maita maingĩ gũtũma 590. 5 kĩndũ 590,000. Oje twakĩrĩkia 590,000. Na nĩkĩo ndĩmerire ĩtagwo introductory price. Kũrĩ mũndũ wa cash kana mũndũ wa installment? Ũcio nĩ mũndũ wa cash by the way. And for your information rĩ nĩgũkũ no tũ-prefer andũ a cash na andũ moke mambĩrĩrie gwaka na mambie gũcetu. Yes. Mombasa kũrĩ ũrugarĩ mũno. Kũrĩ heho mũno. Kana ngoboga kũrĩ gũkũ nĩ gatagatĩ-inĩ. Gũkũ kũhana ũguo kũhiũte mũno. Kaburi haha ũguo. Koguo rĩ bei the official price ĩrĩa twaheana ĩrĩa kwambĩrĩria mwaka wa 2025 mũnyite wega mũno ni 1.2 but 50% discount ĩgoka 600 twacoka twakũheria transaction fee ya 10,000 kwa gũtuĩria 590,000. 590,000 kũrĩ mũndũ wa cash. Na nĩ ũĩ kwĩ andũ megwĩtĩtie map ndamera metere nginya tũrĩ kĩndũ gĩkĩte tiga toguo mũtumia umĩte Rũraya umĩte Rũraya no nginya ũgwete ũguo umĩte Rũraya ngũreheire save haha Naivasha anjũri kũrĩa tũrathiĩ ndamwĩra anjũri atĩrĩrĩ mũhe mbia ciigana mwana ndiũĩ na nĩ mandikũĩ ndamenyera haha
riu ri ndoima haha tũragera hake ri riu ngũthiĩ na mbei ndimurie ndingĩmwĩra tondũ tũtianointĩte Yes. Ona ni gwagĩte kwĩrwo nĩ Mr. Maina atũitha nginya ithuĩ ona mũtumia mũrata witũ nawe wetagwo Rusi anjũririe nginya mapu na ndĩmwĩre mbei ndamwĩre etere tondũ twĩkĩre education ona gũka gwa Kristo no kone kũrire mũno ri at least tũrĩtwo tũkambia kuona rĩrĩ science kwĩra tuima na science yo yothe Barothi nathikĩrĩria karego gaitũ na Ngai nĩ atĩrĩrĩ ũyũ nĩ ũtungata ĩno ti biacara na mũthenya tũgeka ũndũ mũgao na ũrĩa tweranĩire rĩ tũgakorwo tũkĩmũicĩra na nĩakeherera ũndũ ũcio atĩ ũnjĩra ndũmĩrĩra reke ngũtũmĩre mbeca ũikarage nacio ĩ nĩgetha mwandĩkĩti rĩ rĩu kumana na hau rĩ which means wendia mbere yes ndũkahane rĩrĩ andũ arĩa mũthia mwĩkĩrĩirwo metha-inĩ rĩ mũgĩthiĩ kuga reke tũhoere irio ici rĩ oka mũndũ egĩcigo gĩa gatũ ona mũkĩhoya ciĩkanua nda nĩkũmeria aca kaba gwetagĩrĩra ndĩwakora mũndũ mũtarĩ mũrahoya nĩarũmire nyama yaku rĩu mũkiuga mũkĩhoya rĩ ĩkanua arataruka kĩmpango ati barĩki kũhoya akainũka makũrĩkia kũrĩa nĩarekirie kũrĩa niĩ naniĩ ndingĩtĩkĩra rĩrĩ kũiyĩra Ngai na nĩ tũrĩ kĩrĩko tondũ nĩ njũĩ atĩrĩrĩ kwambĩrĩria na Ngai rĩ ũtwaranaga na Ngai na ũkarĩkia na Ngai ti mbeca tũthũrĩte urutire igongona nĩkĩ tũnyonire Samueli aikara erwo ko ngĩteng'era mbere ya Ngai ũguo weka nĩngakũgera ngero ndũkanateng'ere makinya mbere ya Jehova kaba gweterera Ngai mũkoroko Ngai nĩanina good bei ya gũkũ nĩ 1.2 but 50% discount off koguo tũrendia 590,000 kũrĩ mũndũ wa cash money kwa ihinda rĩa 4 months no 3 months yes mũndũ wa cash yes 590 nake mũndũ wa installment ena kamweka mũgũnda-inĩ ũyũ ena kamweka tondũ andũ acio othe nĩ aitũ nĩ tondũ no korwo engineer ndio brother kana sister akwe dereva nĩguo othe mũrĩ amwe na iga iria mũciari wanyu no nginya tũrĩgane ona gũkũ rĩ andũ othe nĩ aitũ na iga inĩ rĩmwe gũtirĩ mũndũ tũkũima koguo mũndũ wa installment tũkũmwe kahinda ka mĩeri 5 ũngĩra arĩhe biacara kahinda ka mĩeri 5 mĩeri 3 nĩyo 6 itabarothi cash no mĩeri 5 neno cokera rĩngĩ nĩndĩraita cokera rĩa kerĩ cokera rĩa kerĩ no cash nĩ 590 na mĩeri 3 mĩeri 5 nĩ installment ndĩro macokere mbei wa mbere nĩyo ndĩro gũcokera nĩyo wacokera good abetige nĩngũrĩte kweri acokagia kĩũria na thutha ngwĩra ũkoni wa mbere andũ kũrĩa kwauma mahĩtia mauma hau rĩu mahĩtia meha gũkorwo confirm yes aya koguo mũndũ wa installment 690 ũrĩha na mĩeri 5 deposit tondũ nĩ January na nĩ mwaka tũrambĩrĩria na tũtingĩenda gũcahe mũno tondũ nĩ warĩhĩte bithi ciringi 100,000 peke yake $100,000 deposit 100,000 warĩkia kũruta icio tũtirithania kwa wĩ wa cash mĩeri 3 tũkorĩkĩtie 590 wa installment 690 ũndũ ũcio tũkorwo tũrĩkĩtie within 5 months ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ yes kumania ndagĩka ĩno nona ũguo kunda ndagĩka ĩno thĩinĩ wa Ngai mũrĩa Ngai mũndũ ũcio no arekĩra right rĩu hatirĩ kĩgiria rĩu ũngĩtia mapu ya kũnengerwo ũngĩnya ũkora kũrĩ hogirio ũria nĩkĩ gĩtũmi tondũ ndagĩka ĩno kumania na haha ũguo mũgũnda ũcio nĩ watuĩka nĩ wamũrwo na rĩu no wambie kwendio na andũ no mambie kwĩgĩra very good mũndũ ũngĩte igongona rĩu mũndũ nĩ igongona rĩa twamũra na Ngai nĩ mwega tondũ igongona nĩ twamũra John igongona nĩ twamũra mũgũnda nĩ twamũra na maũndũ macio mothe nĩ twarĩkia rĩu kumania na hau tũkiuma haha rĩ we ũtũraga wĩriragĩria ũhoro wa gũkorwo wĩna imaica we ũtũraga wĩriragĩria handũ plot yerekeire iria-inĩ ũguo rĩ very good yes tũtwarĩkia ũhoro ũcio
na namba citũ cia thimũ we ũkwenda gwĩtia rĩu na mabu no irekererio officially. Yes. Na ũgũka inbox yakwa ni personally Barũthi wa Thayũ 0798008008 nĩyo 0798008008 kana ya Mr. Maina 0720203721 0720203721 kana ya mũtungatĩri ũngĩenda gũtũma sadaka. Yes. Thank you muno. Nĩũndũ wa mahoya na mũndũ ta macio ona kwa mũra cikarata ici na maũndũ ta macio. Yes. Don't do through charges. Mũrekona igongona is very welcome. If you want to reach my number yakwa ni 0723575263. Nikushokera 0723575263. John Murithi Ndirango. God bless you so much. All right. Good. So thank you muno makiria. Murathi cine twandikĩndũ na koguo ihenya rĩaku rĩa gũikia deposit ya 100,000 nĩrĩo rĩgũqualifyithia kwĩgwatĩra kĩaya haha. Ndũrĩ mũgirie kuoya cia 2 kana 3 kana 4 ikuira thĩna nĩ igana. Koguo wa 2 wa 3 wa 4 you're welcome. Sawa. Reke ngeithie arata kome haha mĩtambo-inĩ nĩgetha nao mamenye nĩmatambũraga akina Sophia Muthoni, Debora Adhiambo, Rose Mukanda, kuna Esther Wanjiku Kinothia, kuna Karuse, yes, kuna Gladys, kuna yule rafiki wa Tabitha wa Umoja, wote na wasalimu katika jina la Yesu. Hata Wakarende alikuwa nani? Alicia Wakarende. Wakarende. Sawa. Wote ni Wakarende. Sana Wakarende. Jacqueline Mobi, Annie Jerry, Talia Ans, Nuru Faraji, Gladys Maina, Tabitha M, Murinbag Jaja, Susan Ostergaard, Muruto Rose, Esther, Muruto S. Jones, Nancy Mwai, Nelas Masharia, Jesse Moreithi, Nancy Mwai, Muruto Kanuru, Muruto Nene Karen. Ikiwa ujatheka. Amonia kawega. Ofea no koya imani Wekwaria. Who knows? Tunaona ala megwetagirira. Like no mama kigire. Already we have members. Tareke gwire. Kuri andu maratuire maturagia Naivasha. Naivasha. Naivasha ndiko kuraihu na mai mahiu. Ona he mundu anyite ndimwethere mai mahiu. Please kuja hapa Naivasha. We are now home. Tumekuja nyumbani. Wewe utuire ujitagia Naivasha. Sasa tumeingia na block record kitu. So ukifanya polepole yokuringa hari ngamugathire na wiki imwe yegio tukimaka ule goko hata gukorageithia na wiki imwe. Who knows? Nobody knows. Areseven Maina withike muno we hari ore na ngure karibu sana thĩinĩ wa Naivasha Lakeview Estate from Marat Realtors Limited. Good. Yes. No wetie mafu kwambĩrĩria thaa ici gũthiĩ na mbere kwetukĩra 0798008008 0798008008 kana 0720203721 0720203721 ano ithire Pauline Keniaru. Yes. Kale ninga ngageide kene joye Kenya. Oh, by the way. Na Penina. Yes. Wako Kenya. Oguo ne joye no tukuna na before mushokete. No Penina turai nake. No Penina ni muremi wa apu. Oh. Rashid wagira mugunda. Nake riri. Nake ukimura takweta kwa Sophia Muthoni riri. Nake mugunda. Aiya. Kuna saro kia kule batukwero. Nake hota. Gani kundu arariri wewe tamo spa ne ale metuchiwawa we neko koshiho mwera litahigai
Ako producer. Haya, alikuwa negia. Ongea na faida mega. God bless you so much. Barikiwa sana, tunawapenda. Na Alice Christensen. Uwe. Kama mwisho anda za German. Kuko barikiwa. German kuko barikiwa. Yes. Christensen. Na mundu ndo inyuothe barikiwe sana. Naivasha Lakeview Estate officially launched. Dari no witia mafu kwa bere guthii na good. Bye bye. God bless you so much. Ngena mahinda mega. Twaranĩrie kwetu kila inbox. Bye. Haraka yako ndio baraka yako sasa.